Mwana nä må rä kä tie gå kinyana må no makä ngagä kena nä kuona gå tirä må ndå haha wä na gathä na maya nä mahinda marä a må ndå agä irwo gå korwo akä rora må ndå å rä a å ngä tondå kä wä atä a gå gä ikaire bå rå ri å wä na maå ndå maingä må no ngamå geithia kwa ujumla no kä binafsi no twambä rä rie kå geithio nä må heshimua Mutonya no twire kuhana atia na actually twi hau no wambiririe na ndomereri yaku kaundu ngenda kugweta tukiambiriria. Thank you muno Gatonye. Kenya be njuge ati twita bururi tutire handu hega tondu Kenya ni bururi wikoraga hatikaine maita maingi no tukarega gucenjia na tukarega kugaruruka nginya riria turona fiu ni tutindikitwo kona tukahinga maitho na tukariganirwo ni maundu macio mekikite tugathi na mbere na muturire witu tahatari undu tuonete ndreigo guo tondu kuma 1992 bururi uyu wanekora hatikaini muno no tukarega guthoma na lesson icio tugoka 2007 2008 tugekora hatikaini andu makahamurithio micii yao andu ingi makoragwo andu magathie makarutwo mauma micii neo magathie hema-ini tukandikirwo ibuku rinene muno ni mundu witagwo Krigler no tukarega kuoya maoni macio mothe na tukariganirwo nginya ni andu aria mari hema-ini nginya umuthi uyu tutimenyaga ni atia gwikarire ungirora maundu maria makoretwo magikika thutha uyu mweri 25 June kuma mwaka ucio rathirire undu wanjitie na ritana ria anake na airitu anini mathiete makarurungana na thayu makenda kuona ugaruruku na wathani mwega thiini wa bururi uyu makenda kuona muico wa corruption no huthiri muru wa mbeca cio iria marutaga ta magoti umuthi uyu gutwikite kindu tangihota gutariria ati ni ukuigua rithathi ni cirathie kurathukio na tear gas ni cirathie guikio kundu matura-ini nginya matari na mirurungano ati ni uraigwa ofisi cia thirikari ni cirathie na cigacinwo biashara cikacinwo na cigathukangio kundu muthenya mugima gutanatinda na wagagu kundu gwatinda na thayu muthenya mugima ati nyanake ni ciroka na mabathi na cigoka na matatu magoka na nduthi marugamirirwo ni thigari ukona makiananga na magibora andu hatari na mundu uramoria kana uramagiririria na gutari na mundu thiini nginya wa itura riu uma na idea ona nini ya jama iria mabangirwo na magoka na mageka ngero yothe na makainuka ni ciuria nyingi muno Gatonye andu mareyuria kuria matura-ini urakorana na andu metututu ugakora andu metukundi makiaria na mihehu makiurania kai kurathire atia andu acio mararia wona atongoria ndrona magavana ndronete nginya governor ta Olelenku kuria Kajiado akiuga andu acio wira wa Ngai ti aguku na andu aguku ni tuwaine na acio ti andu aguku ugakora abunge senators MCAs makiuga andu acio tuita atongoria ni tuwi andu aitu na andu acio matiraumite kundu guku ugakora huri biashara andu marutite biashara mahurite biashara matura-ini macio miaka makiria ma 10 miaka 20 makauga ni tuikarite guku muno na andu aya na ni tuwaine na andu acio maratugerire ngero eno ona wona hathara eno yothe ikikite no ndugame na wira wa ati andu acio ti aitura riri Gatonye ni kaundu ni handu twikorete hatikaine twita bururi na ngwiciria ni kahinda twagirirwo ni gukorwo na kamweke kega ga self reflection ni hatukinyite na ni hatwerekeire maundu maya magithie na mbere na njira iria marathie nayo kana ni thirikari kana ni opposition kana ni andu marefa kana ni andu makinyite handu makaga hope na muturire ni twagirirwo ni tukinye handu twiyurie maundu maya mothe magakinya muicori na ni hama gukorwo matwerekeirie gitagwo Mutonya wa Njenga thiini wa baratha. Thank you. Kiturie kwi mweshimwe kama mwaura tugeithie no gwetio kabundu. Gatonye ni ngatho ni mweki uyu na onoko muthi tutire na ngeithi turageithania njitikiria reporter witu wa Nyeri ni atigitwo ni baba wao tumwitaga Gicuki wa Ng'ang'a ni atigitwo ni baba wao Simon Ng'ang'a Gitau na mathiko ni ma muthenya wa umuthi kuria Chamata na radirikania marorete Nyahururu gukigira mwiri na twakihota no tugukorwo tugikinya Chamata muthenya wa umuthi koguo pole sana Gicuki
na Ngai amumĩrĩrie mwena mamu wanyu, your sister and the entire family. Gatone niĩ njuge thĩinĩ wa mũthenya hĩndĩ ciothe kwĩna maandamano nĩ ngoragwo ngĩkuruhana na borithi mũno, tondũ no mũhaka ngĩũke wĩra na no mũhaka ngĩinũke. Mĩũkĩre ya wĩra mũthenya wa Monday yarĩ thĩna mũingĩ mũno, tondũ twakĩanjĩrĩirie road block o harĩa hegwĩtwo Cukari, kuma hau ũgĩkinya harĩa Allsops hena ĩngĩ, kuma hau ũgagĩũka haha hegwĩtwo Runanak nĩ ũgũkora andũ othe. Na akorwo wĩna ngari yaku warĩ thĩna, tondũ metĩkĩtie reporter agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na kamera. Rĩu maũndũ macio mothe ũngĩgakĩra hau kwarĩ thĩna, na kwĩ ũmwe wakĩnjĩrire ũmũthĩ reporter matiĩtĩkĩrĩtio gũthiĩ CBD. Rĩu koguo niĩ nĩ ta ndaiganĩire. Na nĩ ndĩramuonia kandi, rĩu ngĩona ũcio tuwe mũnene wa managa hau, ngĩgĩthiĩ kwĩ mũnene ngĩkĩmwĩra ũrĩa kũhana. Akĩnjĩra ikarakara hau, no nĩ ndakĩhotire gũka na ngĩkinya gũkũ mũthenya ũcio. Ngĩinũka nĩkuo gwakĩrĩ karũgano nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ndakĩgereire, no nĩ ndakinyire mũciĩ, koguo ndikwenda kũheana story ĩyo. No gatonye kwĩ mũtugo umĩrĩte gwitũ kĩrĩma-inĩ, na mũtugo ũyũ ndũrĩ wakorwo kĩrĩma-inĩ. Ngũheana itũra rĩega mũno, tondũ Ruiru no gũkorwo na maandamano, tondũ Kiambu nĩ cosmopolitan. Ona Nyeri no tũkore twĩna maandamano, no nĩ tũthiĩ itũra rĩa Kabati. Kabati ĩkĩrĩ thĩinĩ wa Kandara, Murang'a County, no ũrĩa ĩkoragwo ĩhana ona ndĩrĩ ngũĩ kana mĩrũrũngano yumĩragwo na andũ ciothe. No nĩ kuonekana andũ moka na ma-attack supermarket ĩtagwo County handũ harĩa Kabati. Na kuma main road ĩrĩa barabara ya Nyeri gũthiĩ hau nĩ ũkũhĩtũka nduka nyingĩ mũno nĩguo kinye harĩa County supermarket ĩkoragwo. Korwo wanathiĩ Kabati no ũmenye ndĩrauga atĩa. Ngeyũria atĩrĩrĩ, either korwo waima bara ĩno nene wathiĩ kinya hau County rĩ, kana wakiuma na gũkũ matũra-inĩ woka County rĩ, was it so deliberate gatonye mũndũ kũmenya ũmũthĩ twathiĩ County, tondũ gũtirĩ nduka ĩngĩ yahutirio, ũmũthĩ twathiĩ County. Wathiĩ Keno rĩ, ũmũthĩ twathiĩ County. Wathiĩ Kagio rĩ, ũmũthĩ twathiĩ County. Koguo yahũrirwo Kagio. Yes. Mutumia ũcio nĩ mũringe wega, nĩ aratara hathara. No andũ arĩa maroka gatonye, na ndĩraheana Kabati as an example, no nĩguo kũrathiĩ kũndũ guothe. Andũ arĩa maroka rĩ, maroka maka-attack a particular business. Rĩu andũ akũu mona ũrĩa rĩu supermarket nĩ yakĩhingũrwo, nĩguo marona mweke haiya ona niĩ no ngĩre mũtu, tondũ nĩ mahingũrĩrwo mweke. No arĩa mara-attack gatonye rĩ, matiramenyekana atĩrĩrĩ nũ ũyũ. Ngauga atĩrĩrĩ tondũ wanjĩra nĩ opening statement gatonye. Actually kaũndũ kau nĩ ngwenda tũkarikĩrie wega tũrĩ ithuothe. Ihinda nĩ ikinyu, kũngĩgakinyanĩra kwĩna mĩrũrũngano matũra maitũ nĩ meyumĩria. Ngeyũria atĩrĩrĩ, ũyũ tũrũgamanĩte nake nĩ ndĩmũĩ. As a form of security niĩ ndĩ mũndũ wa Kabati kana Keno rĩ, ngamba kũmenya ũyũ rĩ tũrũgamanĩte nake haha rĩ nĩ ndĩmũĩ. Koguo nĩ twambei tũmenyane nĩguo tũtige kũhũthĩka kũrĩa gũtagĩrĩire kana kũhũthĩka na maũndũ marĩa matagĩrĩire. Koguo ihoya rĩakwa ta Mũgĩkũyũ, tondũ kĩene gĩa ceceni ya Kameme yaragia na Mũgĩkũyũ, no mũthĩ twoka kwaria na mũndũ ũraria Gĩkũyũ, nĩ atĩrĩrĩ, wona gwakinyanĩra kwĩna maũndũ maya rĩ, amba ũmenye ũrĩa mũriganĩtie nake nĩ ũmũĩ. Nĩ mũkoragwo nake gũkũ Ruiru, nĩ mũkoragwo nake gũkũ Kiambu, nĩ mũkoragwo nake gũkũ Ndumberi, nĩ mũkoragwo nake Kabati. Wambe wĩyũrie kĩũria kĩu ũtanamba gwĩka ũndũ o wothe rĩ, onokorwo nĩ mũrũrũngano wa thayũ rĩ, amba ũmenye neighbor yaku nĩ ũrĩkũ, nĩguo tũtigekore maũndũ-inĩ twĩragwo nĩ goons nĩ ekinaĩ, tũgekora tũrĩ ekinaĩ tondũ nĩ tũingĩrĩire wĩra ũkũrĩhanĩirwo ũkĩorutwo gwitũ mũciĩ. Sawa sawa. Ketũthiĩ kwĩ wakiri ndĩrarĩkia nawe Mheshimiwa Ikonya wakiri, tũgeithie na ũgwete ũndũ. Njĩtagwo Wahome Thuku, gwitũ nĩ kũrĩa mwena wa Othaya, mwena wa Mahiga. Bwana Gatonye nĩ wega mũno nĩ gũtũnyita ũgeni gũkũ rĩngĩ mũthenya wa Thursday. Tũtiũkaga Thursday gũkũ tũkaga Wednesday. In fact ndĩrarĩ surprised mũno ngĩrwo nĩ gĩkama tũroke ũmũthĩ. Wiki yakwa ndĩkoretwo ĩrĩ njega ũguo mũno tondũ kuma Sunday ngoretwo ndĩ mũrwaru
for quite a number of days. No Sunday, diumite already kuma Sunday nginya ira. Ona maandamano mani ndiamonire tondu Monday alone ndiangĩahota ona kũhingũria maitho. I was in a lot of pain, a headache. Sorry. No anyway, here we are. I thank God tondu nĩtũgĩkinyĩte hana na nĩakĩnginyĩtie in this good health. No nĩngĩbuatĩte na maita maingĩ ona ndĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ wega ona rĩmwe ũkarũgama back ũkerorera ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere, nĩgetha ũkahota ũkahana ta mũndũ ũtarĩ ta foreigner, mũndũ mũgeni bũrũri ũyũ angĩrwo erorere bũrũri ũrĩa ũrathiĩ na mbere angĩkorwo na opinion nditũ mũno kana separate mũno na andũ arĩa angĩ arĩa ene bũrũri ũyũ. Ndĩrakwĩra ta rĩu nderoragĩra maandamano na ngerorera later on na ngacoka ngathiĩ through debate iria irathiĩ na mbere mitandao-inĩ. Ũngĩcirora ciothe nĩ cihanaine. Ũngĩrora andũ makĩrũa street-inĩ Gatonyo ũrĩa makoragwo makĩrũa magĩikania mahiga magĩka maũndũ marĩa magĩbunjaga nyũmba makĩrũaga enyewe makĩrũaga na borithi magĩkaga maũndũ macio mothe, ũcoke ũthiĩ mitandao-inĩ ũbuate debate ĩyo ciarĩ nĩ ihanaine. Nĩ ta maandamano marĩ mitandao-inĩ maumĩte bara wanyita. Ta rĩu ndĩrageria gwĩciria ũhoro ũcio ũrĩa gũthiĩte na mbere na it's very important tweheranĩrie propaganda mũno, especially hakinya nĩ mĩoyo ya andũ na ũthũkangia wa indo cia andũ. Tondũ rĩrĩ, as much as nĩtũkwenda gũgĩkĩra siasa ho na twĩkĩre propaganda ya siasa na nĩcamaga wega mũno na tũblame wenyewe kwa wenyewe, tũririkane aya nĩ andũ matete indo ciao na magate mĩoyo yao. Harĩ kairĩtu kanini mũno na handũ mberi kararathirwo karĩ nyũmba kwa nyina, kararathwo ke nyũmba. It's very unfortunate. Ucio nĩ mwana wathiĩ ndoĩ maandamano nĩ ndoĩ nĩkĩ kĩroranio na aragũthwo nĩ rithathi umĩte kũrĩa yumire ona ndoĩ kũrĩa ĩroimire ĩramũraga. You can imagine the pain ya family ĩyo. Ndathikĩrĩirie mũtumia ũcio mwene county supermarkets na wamũrora ndĩrona nĩ mũtumia wĩna grace yake, nĩ mũtumia ũroneka nĩwe wĩrutĩire wĩra ũyũ. Ona ũguo aroigaga by the andũ aingĩ nĩ matũire moĩ supermarket icio nĩ ciao cia county supermarkets. Wamũthikĩrĩria rĩ, na nĩ aroneka nĩ mũtumia ũrutĩte wĩra na hinya mũno na agateithia andũ aingĩ mũno na wĩra ũcio wake. In fact, I was very impressed nĩ ũndũ ũguo. Aroiga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũmwe wa arĩa marabunjaga gwake ona tũkiugaga atĩ nĩ andũ hired kana nĩ andũ a kũrehwo kana nĩ andũ a kuma na kũrĩa kũngĩ, mũndũ ũrĩa ũratongoragia andũ arĩa marabunjaga gwake nĩ a former employee, nĩ mũndũ arandĩkĩte wĩra. We mwenyewe nĩ ũroiga ũguo. Rĩu niĩ ngeyũria atĩ na meciria makwa, because I have to digest that, mũndũ ũyũ andĩkĩte wĩra na nĩwe warehe andũ mabunje kana nĩ ũronia andũ kũrĩa gũkũbunjwo rĩ, nĩ mbeca hetwo nĩ ateti, nĩ mbeca hetwo nĩ thirikari nĩ kuma umĩte kũndũ kũngĩ agoka hau, because this is a real scenario. Ti ũhoro wa gwĩcirĩria rĩu, this is a real case. In fact nĩagĩrĩire mũtumia ta ũcio anyitwo orio maciũria icio ciothe ndĩroria haha, nĩgetha maũndũ maya mothe tũhote kũma-separate, tũhote gwĩciria ũrĩa tũngĩthiĩ na mbere na ũhoro ũyũ in oneness. Rĩu ngĩrĩkĩrĩria hau ndware pole ciakwa kũrĩ aikari o thaya, ahũri biacara o thaya nĩ magĩire na maũndũ maya na mweri 25 na mweri na 7th na othaya nĩ gataũni kanini mũno gakoragwo na ahũri biacara mekĩo mũno na nĩ moyaine, tondũ nĩ gataũni kanini nĩ andũ moyaine rĩu kuma nginya mĩciĩ ona matarĩ marakinya biacara-inĩ. Na nĩ taũni ĩrĩa rĩrĩ anybody wĩ taũni ĩyo ũrutĩte biacara nĩoĩ ũrĩa ũngĩ, nĩoĩ anake arĩa makoragwo kũu ũguo taũni andũ arĩa nini rĩ, nĩ moyaine wenyewe kwa wenyewe, nĩ moywo nĩ ahũri biacara acio, na ahũri biacara maroiga andũ arĩa mabunjaga indo icio kũu ti acio na ti akũu, ona acio ene kũu anake na andũ arĩa nini akũu nao nĩ kũhũrwo mahũragwo. So wa compare situation icio ciothe Gatonyo nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩ maandamano maya makahana rĩrĩ, ũrĩa debate is both ways, ndũngĩmenya which is which, nĩ andũ a kũrehwo, nĩ andũ a kũu kana nĩ andũ matarĩ a kũu, you know, all that mix up nĩyo twagĩrĩirwo tũkĩdeal nayo as Mount Kenya region, nĩgetha tũtigakorwo atĩrĩrĩ tũrarehe propaganda nyingĩ kana maũndũ matarĩ tũteithia rĩrĩa andũ marate indo ciao. Sure, angĩreke tũgeithio nĩ Mheshimiwa Ikonya na ũtwambĩrie na kaũndũ kau kagwetwo nĩ wakiri, twĩũrie maũndũ maya marekĩka
ma biashara kũiywo gũbunjwo biashara ikoneka nĩ ta imwe ciĩ targeted nĩ maũndũ mabange kana nĩ maũndũ spontaneous no hakwa na spontaneity atĩ niĩ harĩa ndĩ ndatuĩka ndigũbangĩte no ndeciria ĩrĩa ngũiya no county ũyũ ũngĩciria ndigũbangĩte ũndũ na nĩ ndeciria o county your views no be ũgĩtũgeithia thengiũ Gatonya na wa mbere tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo ona gũkorwo twĩna ũgima wa mwĩrĩ na Ngai ona gũkĩhonia ũndũ ũgwĩtwo wakiri ndi ndona wakirie mũrwaru kana kũigua koguo tũkwĩra Ngai akĩmũhonie all of you thengiũ Gatonya nĩ ũndũ wa gũteta mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya ũkorwo ũkĩario ndeto ciĩgiĩ mĩciĩ na ti gũkiuga atĩ mũndũ kĩna kĩũria kĩa mĩciĩ na njĩgĩ tũtũmĩra tũkũmenya nĩ ũgũtara mũciĩ tũkũmenya tũgĩ kana ona enda gũkĩũre na tũkĩ ndaiga ũguo nĩgetha at least rĩera rĩrĩa rĩagĩa gũkũ ndoigua ndona nginya mũndũ ũgwĩtwo Mũtonya enda gũkengeria maithori nĩ ũndũ wa ndeto cia bũrũri nĩkĩo nĩyagenya kũ diffuse temperature ĩyo na gĩkama we mũciĩ ndũngĩtara ngĩthiĩ yothe thengiũ ngwenda kuga atĩrĩrĩ nĩ tũronia maũndũ marahanĩkire na mũndũ wothe ũkũndũmĩte ngeithi nĩ nginyirie nĩ nginyirie nĩ gũkinyĩtie njuge atĩrĩrĩ ndeto ici ironekire kana opening statement yakwa ngũbangĩte kwambia itanacogia kĩũria gĩaku njuge he kĩndũ gĩtagwo selective amnesia selective amnesia nĩ hingo ĩrĩa wathura gwĩthikĩra ũndũ ũmwe wathura kwathĩkĩra ũndũ ũmwe na ũgatiga ũrĩa ũngĩ na ndĩgũgũ tondũ wa rĩrĩ president wa bũrũri wa Kenya gwĩtwo Mheshimiwa William Samoei Ruto nĩ ũngĩnjũria ena kĩndũ gĩtagwo selective amnesia tondũ aratuĩria atĩrĩrĩ mũthenya wa ira and I want to deal with ira ika aratwĩra ũhoro wa atĩ bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ watho na watho no nginya ũrũmĩrĩrwo na rĩrĩ katiba na koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩmũruta na njĩra ĩngĩ tiga ĩrĩa ĩngĩ katiba-inĩ which I would agree ĩyo nĩ part ĩmwe ya katiba oro ĩyo no ĩtũhete kĩndũ gĩtagwo freedom of movement atĩ no ume haha ũthiĩ harĩa hangĩ na hwaĩ-inĩ arĩkia kwaria ndeto icio mũthenya hwaĩ-inĩ nĩ arakĩrĩire jaji ũmwe wa igoti-inĩ arĩga atĩ nĩ ahĩtia mũno atĩ nĩ kũruta watho atĩ gũtigekeragwo road blocks hingo ya mĩgomo na kana hingo ya kwĩna demonstration katiba ĩyo ũgũtũmĩrĩte ũkiuga ndũngĩrutwo na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ yo no yo katiba ĩrĩa hete andũ freedom ya gũthiĩ kũrĩa guothe mũndũ ekwenda in fact mũthenya wa Sunday ngũririkania mwĩ kũrĩa Embu minister waku we mwenyewe nĩwe weririe andũ rũciũ Monday nĩ mũthenya wa wĩra na mũndũ wothe ena freedom ya gũthiĩ wĩra na nĩ gũkarokwo wĩra na gũtirĩ mũndũ batiĩ kũgirio gũthiĩ kũrĩa ekwenda tondũ gũtirĩ na curfew ĩdeclaretwo nĩ thirikari kũringana na mĩtaratara ya watho na gũtirĩ ũndũ ũgirĩtie mũndũ gũthiĩ koguo ndũngĩ choose ũkũrũmĩrĩra watho haha na hangĩ ndũkũrũmĩrĩra okorwo ndũngĩrutwo na njĩra ĩrĩa ĩtabatiĩ the same way jaji aratũmĩrire o watho oro ũcio katiba ĩyo nĩ araigire atĩrĩrĩ freedom of movement is guaranteed for everybody koguo thirikari njũkĩra mũthenya ũmwe rũcinĩ ĩcirie atĩ nĩ kũhingĩra andũ gũthiĩ no uge atĩ protect key installations fine fair enough no rĩrĩa rĩngĩ nĩ mũprotectaga ona mwĩkuo na mũhingũrĩte ndwanyita ona kũndũ kũrĩa kũmwe kwa nĩ kũhinje gũthio no gwathire mĩkora na ĩgĩtua o mũhingĩte so koguo ndũgĩ-choose watho ũgwathĩkĩra ha na nĩ hote gwathĩkĩra twanyitana haya rĩu tũke ndeto ĩrĩa ĩ metha-inĩ abo nyitĩrĩre ndeto ĩ metha-inĩ o ũguo nyitĩte tu na ndatithia ngwĩre ũhoro wa username investment ndakwĩra mena broti ĩretwo Opal Estate kũrĩa mwena wa Naikuru nĩ ndagĩka 20 kuma Nakuru City mita igana rĩmwe kuma barabara na Mĩaro Ngai na broti ici kĩa ithio renderio thogora wa ihinda rĩrĩ 650 na no rĩhe kahora hetwo mwaka mũgima andũ aya marakwĩra bei ĩyo ndakwĩra nĩ maũndũ mothe stamp duty maũndũ ma legal fees title kila kitu na andũ matwaragwo kuona mũgũnda mũthenya wa Wednesday na mũthenya wa Saturday andĩka kiugo mũgũnda message ũtũme kũrĩ 20321 honokia mbeca na Shell Rimula thabarĩ cingĩhe na squad ciongerereke gũra maguta ma injini ma Shell Rimula R3T kana Shell Rimula R4X rita 5 no heo rita 1 for free kũmenya maingĩ nĩ o mũthenya tũgĩcanjamũka mweri ũyũ People Daily
nĩ marakurehera mohoro na ndereti mwanya cia gũcanjamũra ta ũteti, ũgima wa mwĩrĩ, ũramati wa mbeca na ingĩ nyingĩ. Kuma ũgarũrũku wa rĩera o nginyagia maũndũ megiĩ career, People Daily marakurehera ndereti cia gwaka ũtũũro waku na magatigĩrĩra atĩ nĩ ũramenya maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Kugerera app ya People Daily nĩ ũkuona mohoro ma mwanya o hĩndĩ marĩkia kũhanĩka harĩa thimũ-inĩ yaku. Download app ya People Daily ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 44 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Kenera wega wa maguta ma Sawa Petroleum Jelly. Maya nĩ maguta mororo na nĩ mahakĩkaga na njĩra hũthũ ngothi-inĩ yaku, makamĩtiga ĩrĩ smooth na soft. Mekĩrĩtwo cuba-inĩ njega ĩrĩa ĩna gĩkunĩko kĩega na matinyitanaga. Riganĩrwo nĩ ngothi nyũmagaru ũmũthĩ, hũthĩra Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly, like no other. Haya, tũtiagĩcoka ndeto ĩrĩa metha-inĩ nĩyo wakorwo waigĩrĩra. Yes. Ndeto ĩrĩa metha-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ kĩũria kĩrĩa woria nĩ atĩ maũndũ marĩa tũronire nĩ gũbangwo mabangĩtwo kana ti maũndũ mabange. Kĩndũ kĩa mbere nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ, tarĩu Kiambu nĩ kwarĩ na hũihũi nyingĩ mũno, Kiambu nginya Ndumberi, na ngeri ũhoro wa Ndumberi nĩũĩ kana kau mũndũ gwĩtwo Wahome agweta nĩ ka Ndumberi. Ona baba witũ ire nake ruta wĩra handũ hegwĩtwo Hakariuki wa Thigara harĩa Jamro etagwo Ronald Wainaina, nĩ mũndũ njũĩ. Okay. Nginya kana kau kwao nĩ ndĩkũĩ na ndũmĩrĩri yakwa ya macakana ya baratha yothe makinyire tondũ that was really unfortunate. Tareke ngwĩre Kiambu gwekĩkĩte ũrĩa mũico ũguo rĩ, Kiambu kwarĩ na mĩrũrũngano na bara cia gĩthemba kĩrĩa kĩonekire Kiambu mĩaka 35 mĩthiru, the same day yarĩ Sabasaba 35 years ago. Sabasaba ya mbere. Sabasaba ya mbere noguo Kiambu kuonekete ũguo. Never again kũrĩ kwagĩa ona hingo ya Mweri 25 rĩa kũrarĩ na nyamũ cia Gen Z ya Kiambu yokĩrire ĩkĩrũrũngana ĩgĩũka nginya Nairobi, hatarĩ mwananjĩko ona ũrĩkũ Kiambu road kana Kiambu town. So koguo nĩ ndĩ na gĩtũmi gĩothe gĩa gwĩtĩkia atĩ andũ arĩa marĩ Kiambu marĩ andũ abange. In fact, let me give you facts. Kiambu andũ acio marekirio rũcinĩ rwa kĩndũ thaa 8 makĩrekio harĩa Kĩrigiti kĩharo, makĩrekio Kiambu town harĩa hegwĩtwo Mwandus na makĩrekio Ndumberi. Marekagio nĩ mbathi matatũ cia marekagia. Na reke ngwĩre ũndũ ũmwe, coordination ĩrĩa ĩrakorwo na mĩkora ĩno na ũrĩa mararuta wĩra no wĩtĩkie atĩ nĩ andũ mabangĩtwo wega. Actually rĩu tiga ũrĩa andũ makomboragwo atĩ mĩkora atĩ kwĩna wĩra wa rũciũ ti mũkombero mĩkora ũmũthĩ. Ngwĩciria ndeto ici kuma hingũra kwa gwetirwo atĩ thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩng'ethanĩra na andũ arĩa makũrũrũngana. In fact nĩ ndĩrenda gwĩciria andũ aya nĩ matwarĩtwo nginya training because it is so well coordinated. Na niĩ no ngwĩre andũ arĩa marĩ Kiambu arĩa marehaga thĩna ũcio, I have talked to andũ a Kiambu na nĩ ndarĩ kuo, nĩ ndarũthirie ngĩona andũ arĩa marutaga wĩra ũcio ti andũ a Kiambu. Tondũ Kiambu town gũtirĩ mũndũ ta ũyũ ũngĩ. I've been there, nĩ ndarathurwo kuo no ngwĩre. Nĩ andũ so well coordinated. Na kũrĩa maratarget kũndũ installations berĩtwo particularly njiguire gwetwo ũguo. Tarĩu haha hangĩkorwo na nduka 10 cia thimũ atĩa mũchoose ĩmwe either gatagatĩ kana ĩmwe ico kana, so there has to be some information ya rĩrĩ mũthiĩ mũtarget handũ fulani. And this is what we call economic sabotage. Na nĩ ngwenda kwĩra andũ aitũ especially mũndũ wothe gĩkũyũ-inĩ gitũ, ndeto ici bangĩtwo nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe, nĩgetha ithuĩ enyewe tũthũrane, nĩgetha ithuĩ enyewe tũkanĩrĩre. Na nĩ kwenda gũsupport ũguo kama wa Mwaura aiga tũtibatiĩ kwenderio guoya rĩngĩ, na tũtibatiĩ gũtuĩka atĩ nĩ tũgũbangĩrwo mĩkora yũke. Na ndakũria ha last week ũngĩra mĩkora ĩyo for example tarĩu kũrĩa tuonire kũndũ gũgwĩtwo Gĩkũyũ kwanyu ũkwenda kũnjĩra atĩ mũndũ ũtarĩ coordinated na mũndũ ũtarĩ mũbange no oke ainjire borithi kũndũ kwĩna andũ mena mĩcinga na indo ciothe cia bara? Andũ arĩa magiririe andũ maingĩre Nairobi, gũtirĩ mũndũ ainjirie Nairobi, andũ othe magiririe kũingĩra Nairobi. Andũ mena hinya wa gĩthemba kĩu no makore kwao borithi kũingĩra. Nairobi ingĩragwo nĩ andũ milioni 7. Nĩ ingĩragwo nĩ andũ milioni 7 makĩre mũndũ kũingĩra. Then no njĩre atĩ no makore kwao borithi ũhote kũingĩra. Two things are happening. Wa mbere, harĩa mabangĩtwo nĩ maretĩkĩrio gwĩkora megwĩka under the watch ya borithi, na kũrĩa gũbangĩtwo at installations cia thirikari ta borithi, kũrĩa woigua gũgĩcinwo borithi nĩ yakorwo ciĩrĩtwo mwĩtĩkĩrie such an event to happen. Tondũ ndũngĩ-convince atĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtũrĩte gĩtigĩrĩtwo nĩ andũ mũno ta borithi atĩ no kĩingĩrwo nĩ mũndũ oro ũguo.
koguo ni njũĩ atĩrĩrĩ economic sabotage nĩ kĩndũ gĩbangĩirwo gĩcigo kĩa Mount Kenya. In fact reke ngwĩre ũndũ ũmwe ngĩrĩkia handĩga tũthiĩ ndeto ĩngĩ to o biacara citũ kũhũrwo ũguo cirahũrwo nĩ mĩkora ĩrĩa ĩbangĩtwo nĩ gũbangĩtwo nginya mĩbango ĩngĩ mĩnene ya kũhotomia industry citũ kũrĩa andũ aitũ marutaga ũboco. Ta ndaigua wale wagweta ũhoro wa gĩthũngũri ta ndĩri ya gĩthũngũri nĩ kĩndũ gĩbangĩtwo atĩ he mũndũ ũgũthurwo director nĩgetha mahotomie ndĩri ĩyo andũ acio arutwo ani. Koguo andũ nĩ memenyerere economic sabotage is real. Reke njigue kama thank you nyonasiria kaũndũ gaka karagwetwo nĩ ũretĩkania nako atĩ hena gatonye niĩ mabango ya economic sabotage. Okay, hakwa kĩũmbe rĩ for now no tuge ona akorwo andũ nĩ marekirio we don't know who tũtiũĩ no arekirie andũ acio ĩtoo tũtikĩrĩ na ũira wa kuga no aya hakwa kĩũmbe rĩ ngwanjĩrĩria na kuga ũndũ ũmwe gatonye nĩ ndakuotete kĩrĩkanĩro last week ngiuga mũici okaga kũiya kũnũha na kũiya kũraga na kũnũha na koguo wĩra wa mwĩkinaĩ wĩra wa mũcukani wĩra wa saitani wĩra wa thũ yaku nĩ gwĩka ũguo nĩ mũnũhi. Koguo andũ aya othe mareka ũũ nĩ ekinaĩ whether nĩ hired gun ka nĩ ndũ o ũrĩa mũhaĩte othe manyitithanĩtio nĩ ekinaĩ. Koguo nĩ wĩkinaĩ mũgwĩkinaĩ gatonye rĩ aragwĩka naĩ wĩke atĩa ahotomie progress yaku ahotomie wonjoria waku ahotomie mũciĩ waku kana ũboco waku wa o mũthenya. O toguo Ikonya arauga rĩ you can imagine andũ mabangĩte ũrĩa megũthiĩ gũcina kĩganda kĩa iria kĩrĩa itũra igima kana sub county ngima kũrĩa tũtwaraga iria ithuothe nĩ ithuĩ twathiĩ gũcina atĩ twathiĩ gũcina kũndũ kũu no nĩ tondũ wa kĩ hena andũ gakurubu ka andũ ta 100 kana 200 karĩa gatongoretie no tũtiramenya nĩ kũrĩhwo karĩhĩtwo rĩu gakajoinwo nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo mob psychology makajoinwo nĩ arĩa angĩ nĩ tũthiĩ thukuru cia secondary icinagwo nĩ tondũ wa kĩ nĩ kĩmob nĩ kĩũndũ nĩ mũndũ wambagia na kimwaki na waya angĩ makarĩrĩmbũka ũguo kũrĩrĩmbũka rĩu ũguo nĩguo tũhana tũroka gũsabotage na njĩra ĩyo no he andũ arĩa toguo raigua atĩ kwĩna mbathi iroka tũtigĩcionete na no wega kuga ũgatonye kũngĩkorwo kwĩna mbathi kana ngari ĩkuonekana ĩkĩmarekia nĩ wega kũmĩandĩka na nĩ wega kũmĩgeithia o ũrĩa mũndũ arĩtua nĩ wega gwĩka ũguo no ndũgũka gũtũthũkĩria itũra tũkwĩrorere ũguo nĩ wega gũkorwo twĩkateire goriko ona twĩrwo nĩ tũracocera andũ rĩ mũndũ woka gũtũthũkĩria kĩganda mũndũ woka gũtũthũkĩria nduka ta rĩu rora na ICT yandĩkĩte andũ 100 mũtumia ũcio araugire atĩrĩrĩ andĩkĩte andũ makĩria ma 300 ũngĩtwĩra tũragoma nĩguo tũgethe wĩra na nĩwehereria aya mawĩra 300 gwĩciria nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩona mbica ĩyo atĩ he mũndũ ũkĩte gũtũhotomia handũ hothe hoĩkaine tũngĩhutia haha Kabati tũngĩhutia haha Keno kana Kagio kana tũhutie Mwea kana Kiambu tũtageti haha andũ aya nĩ mekũigua nĩ maringo economically. So I support what my brother Ikonya is saying today ati nĩ mũbango wĩkuo wa gũtũhotomia kĩwonjoria na mũngĩenda kũhotomio kĩwonjoria andũ aitũ kwambagĩrĩrio na harĩa he indo koguo andũ arĩa me indo na mangĩtũhe mawĩra nĩo megũtuĩka target rĩu twekwo ũguo tũrekwo nĩ tondũ wa kĩgatonye tũingĩrie guoya rĩu maũndũ mothe tũrĩkaga kũringana na ũrĩa tũrerwo na nĩkĩo ndera mũgĩkũyũ mũthenya wa ũmũthĩ tũtikagũre guoya na ndiraiga tũtikagũre guoya tũrũe na thirikari ndiraiga tũtikagũre guoya atĩ twĩ gwitũ mũciĩ tũrĩikaraga na hahũ na ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩ aya moka gũkũ kĩũria kĩrĩkoragwo gĩkĩu na wokĩrehe ngari yaku urehe mĩkorarĩ ona wĩyũragia atĩrĩrĩ wathiĩ gwĩka atĩa nĩ tondũ nĩ ndĩretĩkia atĩrĩrĩ ona kũrĩ andũ megũkorwo magĩtũmĩrwo gũbanga maũndũ ta mau no ndĩmere maitho maitũ nĩ marahingũkire na mĩrũrũngano ĩyo yerĩ ketũthiĩ kwĩ wakiri na itano kahe wakiri ndĩra gũcokera namba ya kambuni ĩno ya username nĩ 20321 ndakwĩra mena mũgũnda kũrĩa mwena wa Naikuru kũretwo Opal Estate kũndũ kwega mũno renderio 650 no kerwo no ũrĩhe kahora no heo nginyagia mwaka mũgima
Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩratangatha ũheani wa njanjo ya typhoid ũndũ ũmwe na njanjo ya gĩthũkũ. Maũndũ maya nĩ mambĩrĩirie marathiĩ na mbere nginyagia mweri 14, na ciana cia mĩeri 9 nginya mĩaka 5 nĩcio iraheo njanjo ya gĩthũkũ. Typhoid nayo megũkorwo makĩheo arĩa makinyĩtie mĩeri 9 nginyagia mĩaka 14. Ciana nĩ igũkorwo mathukuru. Actually ndĩronire fomu ĩyo, ciana nĩ iroka na fomu mũciari nĩgetha ihũrie. Koguo ciana nĩ igũkorwo mathukuru, ingĩ ikorwo kanitha-inĩ, kũu guothe, na njanjo ĩno ĩraheanwo hatarĩ marĩhi. O rĩngĩ ĩrathiĩ na mbere nginyagia mweri 14 mweri ũyũ. Wakiri ndĩ harĩwe. President nĩ aroigire aya maragĩka maũndũ macio makĩrathwo magũrũ. Rĩu ningĩ ngaigua andũ magĩteta. Nĩ moiga nĩ goons. Yes. Nĩ ciakĩrwo irathwo magũrũ. Do you support ikirathwo magũrũ? Ona ũgĩtwĩraga kana nĩ ũretĩkia nĩ ũkũgwetete ũkoiga we nĩ ũrona kana economic sabotage ndina kũnyita wega kĩrĩa nĩ kuga atĩrĩrĩ. In fact point ũroria ya kũrathwo magũrũ rĩ, nĩyo point ĩrĩa ngwendaga kwa address on tũranoria kĩũria kĩu, tondũ here nĩho confusion ĩrokĩra. Confusion ĩno ĩrokĩra, na nĩguo ngwĩrire maandamano maya matukanĩtie andũ meciria o ta ũrĩa maandamano mo menyewe mahana. Ndathikĩrĩria mwene Nice hotels na establishment yake, mũthuri ũrĩa ho ũhetwo gĩtĩo mũno hau mwena wa Mwea, mũthuri ũcio ndĩramũthikĩrĩirie akĩaria, ndiũĩ kana araragia na matũkũya kana araragia na bitterness kana araragia ta mũndũ wĩtĩkĩrĩte situation ĩyo. Ndamũthikĩrĩria araugaga atĩrĩrĩ, atĩ business yake yasavirwo nĩ borithi. Those are his words. At borithi mambire makĩrũa na andũ arĩa mendaga kũmĩgwatia, makĩgĩa nginya agĩtia reinforcement ĩkĩrehwo nĩ IG wa borithi, agĩtũma GSU. So those are the ones in his words kana in his belief, borithi nĩo mamũsavĩire business yake. Koguo rĩu mũthuri ta ũcio ũngĩthiĩ mũikarie othe ũmwĩre atĩrĩrĩ, thirikari nĩyo yatũmĩte goons. Rĩu mũngĩkona debate as to whether that is a position or it's not. Na ndarakĩhota gũkĩmenya wega kana andũ arĩa makĩinvadaga nĩ kuma maumĩte na nja, kana marehetwo nĩ ateti angĩ, kana marehetwo nĩ thirikari. All that is neither here nor there for him. Point ĩyo wacoka woria no andũ maingĩ maroria atĩrĩrĩ, president yoiga andũ marathwo rĩ magũrũ rĩ, and you see immobilizing mũndũ reke njuge atĩ kĩwatho rĩ, borithi magĩrĩirwo nĩ kũreact kũringana na the aggression. Ũngĩũka na weapon, they use a weapon. Ũngĩũka na moko matheri, makũarrest moko matheri. You know, the equal force for applied force. Koguo issue yaku go na marathe magũrũ rĩ, ona actually na maita maingĩ na hatikoragwo issue whether it's debatable kana nĩ magũrũ kana ti magũrũ, tondũ ta mwana ũcio ũroragirwo rĩ, nĩ magũrũ ararathagwo, who was being shot nĩgetha bullet ĩgĩthiĩ kĩrathe mwana. So the whole idea ya kana magũrũ kana mũtwe kana kũrĩ that should not even be arising. Tarĩrĩ borithi magĩrĩirwo nĩ kwĩrestrain to the point ya power ĩrĩa ĩrahũthĩrwo nĩ andũ arĩa angĩ. Na twanoka hatũkauga atĩ gatonye borithi makoragwo na so many alternatives. Mũthigari agakinya kũratha mũndũ amũrage, ona in fact ona kũratha mũndũ amũ immobilize, ũkoragwo it should be the last of the resorts. Men are so many other ways and we see them being used. Not to kiuge borithi citũ cikĩrĩ empowered ũguo. But the debate ĩrĩa ĩrĩho nĩ atĩrĩrĩ, nĩ twoiga nĩ goons, but we don't want the goons to be dealt with. What are we saying? Are we saying goons cioka gũcina police station rĩ cimecine? First of all, to accept nĩ goons ciarehwo nĩ thirikari ĩyo yenjewe. That's still debatable. Na tucoka tuge atĩrĩrĩ neke tugire yakona irarehwo tũtingiuga no ũrarehe ona tũtiũĩ. It depends on which side of the politics you are. Akowe mwena witũ twĩna wĩtĩkio mũno nĩ thirikari. Mwena wanyu nĩ ũrĩkũ? Ndikuga kũrĩ mwena ũrĩa tũretĩkia these things are ũguo ikonya aroiga. Ũngĩrora pattern ĩrĩa ĩrĩho rĩ, nĩ pattern a very well coordinated. Ona yo geciria atĩrĩrĩ, this must be somewhere planned. Tabu kũrĩa gwitũ thaya andũ moigaga atĩrĩrĩ,
for sure it was a new group ona maugaga ikimite itura riri na hau mwena wa Murang'a hetwa Kiria-ini. Maybe that's where they were hired from, but the point is still the same. Tondu indo ciathukio ni ciathukio na mundu andu aria maiya ni maiya, but that is the point twageria gwiciria atiriri. Then at what point do you want police to intervene, na which force, na urenda ma intervene hari andu ariku? Andu mambiria gucina supermarket ni urenda makorererwo kuo meko atia? I saw a very good action ha gucia Quickmart gucia I think sorry Sambu na turagucagio thiini tule supermarket ile twakorirwo thiini borithi cia cira haha murango-ini riu turagucagio ta huko kuma kuria thiini wa supermarket tukiingiragio ngari. Actually the way to process that situation ni kuria ciana icio atiriri, who sent you? Ito ni makinyitwo me nduka-ini thiini. This is a real case. Manyitwo me nduka-ini thiini kuria mekuiyaga. So acio riu ni magire no kuga atiriri ni handu maraigitwo maraorganize ni andu akuu ni getha tunine debate na yakuga ni andu akurehwo kana ni andu maumite na nja. So all that issue gathonyere, the whole of that issue ni twagire no ko tugiciria horo wayo ni getha tutika fix meciria maitu mwena omwe tuteage the bigger picture. Tondu hakorwo hari andu procure DS marehetwo mararehwo na makonio uria megwika magatukero target nice na ni utanakinya nice and supermarket ingi nyingi hau uguo. Koguo urarigwa atire why nice na le no makorwo matangetete uguo, no makorwo mari a business sabotage ya thirikari, no makorwo mari business sabotage ya locally, all manner of things go with this riot, with these demonstrations. Okay, tugutithia tuthomera mohoro mathire tukioka hari we mheshimiwa Mutonya tukwiuria tondu maandamano ni maroneka ni igutharira coka kana ni kiundu kirahingura murango wa uru muingi muno gwi gicigo kia Mount Kenya. What next Mount Kenya ni atia ogi kiuria giki kiria gigikorwo gikiumiria kuringana na miario ya wakiri wa Home ni kana hihi no gukorwo na andu angi mareka maundu kando na borithi ikorwo ringi borithi officially through their channels ona matiui ringi maundu mamwe marekeka could be no gukorwo na tondu ringi ndaikoretwo ngigua ati nginya rimwe ateti ni maroka makahana kamaraheana directives kuri afitha mabati gukorwo me independent dikioi gutire mundu ungikimenya maundu macio. No tukuyuria what next agikorwo maandamano ni murango wa uru gwi gicigo kia Mount Kenya. Tukuyuria kiuria kiu na no twandikire SMS namba ya 20014 na ngakuririkania ati agikorwo wi thabari-ini wakinya haria Sagana hurukira hau wingire mukawa witagwo Nokras Riverine guku ni kundu kwega gwa kuhuruka kuri we na family yaku. Haha ni makwihandiriirie wega kwina kiria giothe ungibatara ungikorwo we urathie ni undu wa itumi cia micemanio mena nyumba cia micemanio, internet ya kuruta wira na ihenya, gutire kindu matari mena nginyagia boardroom kuria mungigicemaniria kana room cia micemanio. Accommodation tha icio guo ni uraheo discount ya gikiro gia 20%. Koguo we na arataku, we na family yaku, we na aria murutaga wira nao mungikorwo ni handu mwenda guthie kuraririra na getha mukiruta wira muhinyie guku ni mugukoma room cia gikiro kia iguru na mucoke muheo discount ya gikiro gia 20%. Okwacha pana Shell Rimula nigetha skundi cia kucingihe gura pack ya lita 5 ya Shell Rimula R3T kana R4X wongererwo lita imwe free ya uiro o ucio wagura. Hurira makanika waku umuthi. Offer valid while stock lasts. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka muingi turarugamite 90 aramuraga kaiwa toeruo wa mwana aramuraire niki meingililiwa tukaibiwa kila kitu, tukachapwa, wengine wakadungwa visu, wengine wamelazwa hosi. Imeanza kuwa sio waandamanaji kamili, hawa sio vijana, ni waguns ambao wanakuja kujaribu kulutu vitu vya watu. Mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini. Uma weigiririku no shaba.
Kwirwo 41 guikio ngono kuria Kirinyaga magikuruhanio na uici gwata wanangiki wa indo hindi ya mirurungano. Nĩirĩkĩtie kwĩhanda Munyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa 3 rũcinĩ na ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place. Njĩtagwo Dan Wainaina. Aden Duale, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ, nĩ ateteire mwerekera wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kuri maabitha a borithi mahũre rithathi cia magũrũ kuri aria maracũngĩrĩria wanangĩki hindi ya mirurungano. Duale arauga mwerekera wa president ũrongoreirie kuonjia ekinaĩ acio ĩndĩ ti kũmoraga. Ahinyĩrĩirie atĩ atongoria a mũng'ethanĩro matigwĩtĩkĩria kũhũthĩra mũingĩ kũmemenda na ningĩ gũthinĩkania bũrũri kũhĩtũkĩra ciĩko njĩkĩrĩre mũkana nĩ watho. People who are depressed, people who have lost political direction should not ban our country. And I want to ask the president, exercise Article 131. The owners of roadblocks and tear gas and all tools are the police. We must be proud of our security agents. We must not allow extrajudicial killing, abduction, even the artificial one. No, I think shooting in the leg is not shooting, it's called immobilizing. When a criminal enters your house, don't kill him. Shoot him at the leg, he becomes demobilized him until the police will come. They will take him to hospital. He's treated, then he goes to court. Make sure he doesn't bleed. President Ruto ararekereirie mwerekero ucio rĩrĩ makumi ma Kenya mathiĩte na mbere na gũthinĩkanio nĩ maabitha a borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩtiganĩte. Na tumeelewana. Tunataka amani Kenya. Tunataka watu wafanye biashara. So mtu ambaye anaenda kuchoma biashara ya mtu mwingine, mtu ambaye anachukua moto anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine, mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini. Yes. Wasimuue, lakini wapige hii miguu ivunjike ndio aende kotini, aende hospitali, akienda kotini. Hapana. Hatuwezi kukubali mtu ambaye anaamuka kwake anaenda kuchoma mali ya mtu mwingine, biashara ya mtu mwingine. Iko haki hapo kweli? Hapana, hiyo mchezo watu waache. Kwa hivyo mimi nataka niseme askari wasipige wananchi risasi kuwaua. Lakini muhalifu, mtu ambaye amechukua kazi kwenda kuvunja biashara ya mtu mwingine, ashughulikiwe, aende hospitali, akienda kotini. Asante sana, Mungu awabariki. Gukinyeria riu andu matanyiheire 41 nio marĩkĩtie gũikio ngono kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga magĩkuruhanio na ũthũkangia wa indo na ciĩko ingĩ cia wĩkinaĩ hĩndĩ ya mũthĩ wa mũrũrũngano wa Sabasaba mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ. Riboti ĩno ĩrahinyio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro Richard Mogo. So far we arrested 41 wale walikuwa wanaibia watu kwa masupermarket na wale walikuwa na destroy vitu ya watu. Nĩ mĩario ya kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ Nelson Tariti akiuga andũ matanyibĩre 41 nimo marĩkĩtie gũikua ngono magĩkurubanio na ũthũkangia na wĩi wa indo kũndũ gũtiganĩte kaunti-inĩ ĩno, gũkũ akĩongerera kuga atĩ maabitha a borithi 26 nimo makorirwo makĩgurara hĩndĩ ya mũrũrũngano wa Sabasaba. Polisi wale waliumia hiyo siku walikuwa 26 police officers. One police officer alipigwa hata risasi ya mguu na hao kunzi. Kama watu wanapata courage hata ya kupiga police risasi, hao hawezi kuwa ati demonstrators. Hao ni kunzi and they were hired. Most of them ukiuliza wale watu wa hii area wanasema ni watu walikuwa ferried kutoka nje. Kũgĩkĩrĩ ũgu, Tariti nĩ arutĩire mũkana mũrũrũ wa gũtacũkĩrua makinya marũmu ma kĩwatho andũ arĩa marebithania na arũrũngani muoroto wao kũnyoga thayũ wa mũingĩ o ũndũ ũmwe na kũthũkangia na kuiya indo cia mũingĩ. Hii watu wangu mimi naona na ya kwamba hawakuwa demonstrators. Kazi yao ilikuwa wamekuja na specific targets ya kuloot. Wanaingia wanapora watu kwa barabara, wanapora watu hata kwa maduka, hata kiosk za mama. Wale wanajaribu kujitegemea sasa ndio wapate kitu ya kupelekea watoto, walikuwa wanaloot hizo kiosks. Kwa hivyo sisi habari ile tunataka kuwaambia watu ni kwamba sisi hatutakubali biashara za watu ziharibiwe na watu in the name of demonstration. Ngĩribotera Kameme kayũ ka mũingĩ Kirinyaga, rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo.
Na rĩu twerekere kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, famĩlĩ ĩmwe kũrĩa Nyandarua no iramatha kĩhoto kĩa mwana wa Ephantus Kamau wa ithaka wa ũkũrũ wa mĩaka 30 na ũrĩa ũrakuire thutha wa kũhũrwo njirũngi itũũra-inĩ rĩa Gĩtarũ Kĩbete kaunti-inĩ ya Kiambu hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthĩ wa Sabasaba kiumia gĩkĩ akiuma wĩra. Mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ya Kiambu Wambui wa Icũgũ nĩaranĩirie na andũ a mũciĩ ũcio thutha ũcio gatũtũmĩra riboti ĩno. Kũringana na ũthuthuria wa mwĩrĩ wake wonanĩtie Ephantus Kamau akuire kumana na kura mũno thutha wa kũhũrwo rithathi ta ũrĩa ndagĩtarĩ Ndegwa aratarĩria. We have done the autopsy and we have seen that he was shot once, bullet entering the right chest cavity, perforating the lungs, going to the abdomen, lacerating the liver, perforating also the omentum. And there is a lot of bleeding in the right chest cavity and in the abdomen, and we have managed to come out with it. Nĩ gĩkuũ gĩkumithĩtio na njĩra nene ni family yake, gũkũ makiuga mwanake wao ndarĩ mĩrũrũngano-inĩ ĩndĩ aumaga wĩra-inĩ erekeire mũciĩ. Ndahũrĩrwo thimũ thaa 10 mwana wakwa nĩ arathwo akiuma wĩra-inĩ, nĩ ngari ahingaga mũrango, nĩ tũigua twĩna kĩeha mũno tondũ rĩu rĩ korwo akĩrĩ mũrũrũngano-inĩ rĩ nĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũinũka ainũka acoke atuĩke atĩ nĩarutwo muoyo o ũguo tũhũtu. Na gwitũ mũciĩ nĩ Karaũ handũ hetagwo Kaimbaga. Niĩ mwana wakwa ndarĩ maandamano no nĩ atuĩkire wa gũkua ũguo tũhũ. Nĩngĩenda thirikari ĩingĩrĩre na yethe kĩhoto tondũ ona nĩkĩo gwacokerwo nginya rithathi yoneke rita rĩa kerĩ. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩ makumithĩtie thirikari nĩ kũhũthĩra hinya mũkĩrĩku kũrĩ Akenya ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria ikuũ nyingĩ cia andũ matarĩ ekinaĩ. Mabuate ciĩrĩa ciagĩrĩire biũ na wakorwo nĩ andũ acio agũtuĩria matige kũmekĩra mũhuko mamaige wazi na nĩgetha bũrũri witũ wagere tondũ wathiĩ ũguo Ruto na kabineti ciaku ciothe ĩgũkorwo thirikari ĩkũririkanwo nĩ njiarwa na njiarwa iria ciothe igakorwo kuo tondũ thirikari ĩno nĩ ĩthũkĩte nginya ĩgathũka kũrĩa ĩrĩa yathũkĩte ya Moi. Waraugire shoot and kill ũmenyo nawe wĩna ciana na Firaũni arĩ kuo na ihinda rĩake no rĩakinyire rĩa kwehera nene-inĩ. Ona gũkĩhana oro ũguo wakiri wa famĩlĩ ĩno augĩte nĩ mekwambĩka thitango kũrĩ abitha ũrĩa watabanirie gĩko kĩu nĩguo gũtigĩrĩra kĩhoto gĩa Kamau nĩ kĩonekana. Tukahopa tondũ ũmũthĩ tumana nginya rũhonge rwa ũthuthuria rĩa IPOA ona uruo nĩ rwekuoya ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire gũkinyanĩria atĩ famĩlĩ ciothe iria ciracakaya kĩranjĩra cia thirikari nĩ magĩa na kĩhoto kĩrĩa kĩagĩrĩire ũthuthuria wekwo. Handũ-inĩ ha Kameme Kayũka mũingĩ kuma Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Mũthia wa mohoro ma Kameme Kayũka mũingĩ thaa 3 rũcinĩ, mohoro mangĩ nĩ thaa 4. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme arahuka rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahuka nĩ gwĩkĩra ngia ya gũthathaũra magathĩti, mĩkwekwe, ũteti, wonjoria. Kameme Kayũka mũingĩ tuko chonjo rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahuka, don't miss out. Aya, tũtithie nĩgetha tũtanathiĩ thĩinĩ wa baratha thutha wa mohoro macio. Nyambe ngũhe ũhoro ũyũ oro rĩngĩ atĩ wenda kũruga ngima ũririkane mũtu to mũtu, he mũtu mwega, mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ, mũtu wĩtagwo Nice Extra Premium, mũtu ũraruga ngima thaka, ngima ĩna mũcamo mwega, na mũciari wahe ciana ciaku ngima ĩrugĩtwo na mũtu ũyũ wa Nice Extra Premium. Ũmenye to kĩndũ gĩa kũmahũnia ũramanengereria, nĩ ũramanengereria kĩndũ kĩna ũguni mwĩrĩ-inĩ tondũ nĩ mũtu ũgacĩrithĩtio na vitamins na minerals, koguo magagĩkorwo me sawa sawa. Nice Extra Premium ũthondekeirwo kũrĩa Nice Digital City mwena wa Mwea barabara-inĩ ĩrĩa ya Nairobi ĩthiĩte Mwea ĩkoimĩra kũrĩa mwena wa Embu barabara ĩyo. Aya ũririkane nĩo endia na thĩ njorua a mũcere wa Nice Pure Mwea Pishori Grade 1 nĩo metagwo Nice Rice Millers, na mũcere ũyũ nĩ mũcere ũcamaga wega, ũnungaga wega, na aya Nice Rice Millers nĩo mathĩaga 50% ya mũcere wa arĩmi othe a Mwea. Wakinya harĩa Nice Digital City nĩ ũgũkora maũndũ maingĩ, no wĩingĩre mũkawa me mĩkawa ĩtatũ harĩ ũguo, na no ũrĩe ngima ĩno ndagweta ya mũtu ũyũ wa Nice Extra Premium. Nĩ ũgũingĩra supermarket, mena supermarket, nĩ ũkũgũra indo ici ciothe, nĩ ũkũgũra mũtu, nĩ ũkũgũra mũcere, na thogora nĩ mwega. Ũngĩkorwo nĩ ũrenda kũrarĩrĩra hau mena accommodation, we ũrenda gũkena mena swimming, mena modern fun park, mena conference halls, ciana cia mathukuru na makanitha marĩhagio 100 tu thĩinĩ wa fun park yao. Koguo gaka nĩ kaũndũ makoretwo meharĩrĩirie mũno na mecirĩrĩirie mũno, kaũndũ mathondekete wega.
Kwoguo wakinya haria Nice Digital City iyo ni city ya view na nikio twina kihaidi turaigwa maundu ta maya ati no moke mathukie indo icio ciothe. Aya ke tucokererie thiini wa baratha na ngeithi nyingi kuma kuri andu matiganite. Thengio muno Michael kuma kuri Githunguri na andu aingi aria tutegukorwo tukiingira message ciao no ciothe tugaciamukira na ngatho. Ndi kuri Mheshimiwa Mutunya ndakuria njire nere kuri wivatie andu ni maroiga ti akeno. Yes. Andu ni maroiga he mugambo marenda uthikiririo. Ndurathikiririo actually ungirathikiririe president ndio uroire miario ya president kuga ati Uhuru na Kibaki matiageragio maundu maya murangereria ndio miario ramioire atia tugithia what next uroire atia miario ya president kuga mawira ti hindi maga Kibaki ndagereirio mathina maya Uhuru ndagereirio maundu maya o thirikari gatonya ni ikoragwo na challenges yayo ni njugaga maita actually kiurio na kiria gwada okuria do you think ni uneciria andu ni maratindika President William Ruto unfairly okay well thirikari o ugo ndaiga ni ikoragwo na mathina mayo ni ikoragwo na challenges yayo ungirora thirikari ya Moi andu maturaga mirurungano makienda gucenjio katiba ni ikarire muno ni marona ta matara uhoro wao wa guthii ta kura yao etaraheo gitio ona yaikio haria irebe-ini magitura farafara muno maundu maingi muno nginya atungatiri ni kurikana nginya andu ta Njoya naki maturaga fara nigetha katiba ecenjio na nginya riria Moi okire kuma Moi uma gugioka Moi wa Kibaki ni njuga gutire president wanona thina ta Moi wa Kibaki. In fact thiini wa history ya bururi uyu gutire president wana corona re-election dito gukira Moi wa Kibaki. Ni kurikana nginya re-election ini yake ya 2007 2008 niguo andu aingi muno makiria makwire na makiri makihamurithio micii yao. Ni ukurika hindi ya Moi wa Kibaki niguo kwari no horo wa atur na maundu mangi ta macio. Koguo onake no ari na challenges yake. Uka Uhuru Kenyatta reke ngwire tondu kwanja tenya-ini iyo yake ya mbere ndari MCA no ngwire mwaka wa 2016 February niguo Uhuru Kenyatta atwitire kuria Sagana iria yetagwo Sagana 1. Uhuru Kenyatta agitwita Sagana 1 gutiari gutheke ni ndirikanaga hindi iyo andu mathiite mena maruru maingi muno tugicemania thiini wa hall iyo na twari makiria ma andu 5,000 gutire mundu wendaga kuona Uhuru Kenyatta atongoria maragia ukaigua nginya ni me hakuhi nginya guhikia Uhuru twara maniuru ni uria mamutindikite. Ni ndirikanaga kwanja hindi iyo tondu twari na governor Kabogo akira Uhuru we Uhuru agirirwo ni utwakire farasi arami guku ni ithu twaguthurite we Uhuru agirirwo ni gutwakira thibitari imwe ya kimataifa o county na miario igicokerwo ni Akiraitu Mwangi wa Iria na magavana na maseneta ari othe mathuritwo na atongoria. Uhuru Kenyatta ni akicokire andu akianjia gugicenjia niguo athondekire kamite ya potato reforms, kamite ya coffee reforms, kamite ya tea reforms na kamite ingi nyingi na kwa munyaka wa Ngai Uhuru Kenyatta githurano kiu gia 2017 acokire agithurwo no onaingira thutha wa guthurwo mieri 6 ona ndiathirire mara Raila ni athire kwiyapisha kuria Uhuru Park mara ni guthire atia ikirehe handshake ndarehaga handshake ni uria kwari na thayo arehire handshake ni uria kwari kuru na handu ha kwagira gicigo giki kia Mount Kenya kia mwamukire kuma hindi iyo nginya hindi ya kura no moka guikia mwaka wa 2022. Koguo William Ruto challenges iria ragerera ti challenges tari ciagerwo hihi ina dimensions igi no ni tondu onake uria arahandle dimensions igi ni kuga atia mash dimensions igi ni kuga atiriri ni kuga uria ma challenges iria Moi acemanagia nacio ri ticio Uhuru acemanirie nacio no ciari challenges all the same ticio Kibaki acemanirie nacio no ciari challenges all the same ticio William Ruto ra deal nacio no challenges all the same. Utiganu wa ayo othe ni o mundu arahandle issue yake atia ni nguririkana Moi erire andu tiga ikururungana ni tugucenjia katiba ni onege kinya tu ni ndagatigana na giti giki tondu na katiba ndirajitikirie no horo ucio gioka uthirite. Moi wa Kibaki agiuka kuma ona ageretie succession plan yake akageria guturehera Mudavadi ni ukuririkana na akaheo kiama ni andu aria mari athitwa hakuhi ake
no andu matiathikiriria Musalia Mudavadi githurano kiu Musalia Mudavadi ona ari gwizia na kura 500 mundu gwitwo Uhuru Kenyatta thutha wa guikara miaka 10 ona hete andu direction candidate uri Uhuru Kenyatta atotindikire ndaingirire koguo president akoretwo na challenges yake utiganu wa andu ayo othe ni mundu ara handle atia challenges iria arasemania nacio hindi ya William Ruto asemanirie onire anake na airitu ni mokira na ni maumira fara mamwira tucenjerie uria urathana thiini wa bururi uyu andu aya ni maraungumania muno magoka gutuania ndaciao guku nenda-ini urona mundu TikTok maturaga ndege iguru urona mundu agithie kuga thairi nayo ni ya 2.5 million urona mundu akiuga musibi na kiratu kiria kirite ni kia goro na kirutite na nja urona nyumba iria mundu ucio araikara na ngari iria maratwarithia na maroka kuonia andu uthio-ini makimonagia ta hatari undu mangika hindi ria andu maumirire kumwira turugamirie maundu maya andu aya ni maiyire muno na matirahingia maundu maria matwirire William Ruto uria reactire hindi iyo niyo itumite akorwo agisemania na challenges ici o muthenya sta handu ha kunyihanyia cigakorwo no guthi cirathie na mbere ni tukite ana tukauga hindi iria akorirwo na agumeirwo ni economic challenges handu ha ku address economic challenges icio athire kurehe a political solution iria arehire ri nginya muthi uyu rumanyitithanitio othe ni uronire nginya for the first time gatonye Raila Odinga ageta musemanio wa Sabasaba akauga ni turathie ka mukunji tugasemania ku handu ha guthie ka mukunji agathie Serena na andu 5 guthie kuga ati Raila Odinga ati ni kurekiritwo nyambo nyingi muno ni atigira nyambo tari ringi nginya yendiri Raila Odinga augite ni aguthie Nairobi CBD no onaga kuri ageragio na guku tondu twakionagio live kuri aragerera agikagirio tia gas ingicikagio nginya ngari ni yake na rithathi na Raila Odinga no atigirire ni akinya kundu kwiho nginya tuonire akiingira nginya bathi-ini ya ukui wa muingi akiingira nigetha akorwo ni akinya kuria CBD koguo Raila Odinga ndagiugo for the first time Homa Bay county ya Homa Bay county turite emusupportite kuma hindi ria aingirire feine rita ria mbere 1997 ati Raila Odinga ndangihota guthie mathiko ma mwanake uyu gwitwo Ojwang mathiko mathirwo ni andu aria matura mamuhura guku Nairobi nginya andu ta Babu Owino andu maturite mamukararitie gi siasa koguo ungirora uria riu kuhana ni ati uria andu aya mara handle situation niguo uradetermine uria andu nao mara react na handu ha mathuguta maya ma andu guthie magithiraga andu aya marathie makimongagirira maguta nituranagia atiriri mweri ucio urathirire mweri wa June kuma muthenya wa mbere wa mweri wa June thirikari niyo yanjiri especially kwaja kugerera ruhonge rwa borithi na andu marageretie na magaikarania na andu ni kurika nginya kurare na reforms yatumite nginya thigari citigage guikara kambi ciheagwo rutha nginya riu muthigari ni aroka agakombora gwaku mucie na araikaraga kuu tondu ni marokite na magathondeka ndugu yao na andu na magatiga gwitigirwo uria metigagirwo makoneka ni arata itu ni ari na airu aitu ni andu arata aitura ritu na magetikirio gukorwo magikombora nyumba kundu kuu no ni ukuririkana ati kuma mweri wa June ni ukurika makenyita kairitu gaka manyite karia kaukite na mutambo wa guteithiriria andu gu petition parliament memisi-ini yao ati ni ndi haha gatonye tondu ndina computer ngekira petition yakwa ati undu uyu nduragenia thini wa finance bill undu uyu ti mwega undu uyu no nyende ocenjio bei ino no nyende ikuruke wi gwaku nyumba utakumira barabara ati mathire kugira muiritu ucio nyumba na makimutwara igoti-ini ati ni ehia muno. Okay. Woka ninge toikaranga hanini magithii makigira mwanake unprovoked kuma Nairobi guthie nginya Homa Bay kilomita 400 na ingi 400 kumucokia nginya Nairobi makamuruta moko-ini maithe makiria raji magoka nake nigetha moke mamurage hindi ri andu maumira guthie go protest ati uhoro ucio ni muru thini wa mirurungano iyo ya thayo ya guthie kuga mutigai guturaga tigai gutugira micii tigai kunyanyasa anake na airitu anini muthenya ucio ukona muthigari matiganite na mita ta 5 kana 10 na mundu urendia mask mundu wi biashara-ini ciake ukiriria thia gacaririe ciana ona kiria rendia kiri o moko akahurwo rithathi
Okay. Kuma hindi iyo mweri ucio wa June makoretwo magiprovoke niguo ndiriga makoretwo magiprovoke again and again na haria magirirwo ni gukorwo makiaririria hindi ria andu monire fiu mundu uria ringi ungihutania na uhoro uyu ni director general ni deputy director general wa borithi magioka mucemanio magoka IG magoka DIG eri umwe waria marasihirirwo magoka na IPOA ruhonge ruria rwagirwo ni gukorwo rugithuthuria no uria marathuthuria ethi no press conference irio maroka kuruta kogo thirikari ni ireheire mathina maya yo ireheire mathina maya ati nginya tha ici ri ndungihota kweherania riu thirikari na mathina maya reke tuigue gikama president Roiga ni unfairly targeted na agacoka koiga Uhuru actually tajira urataukirwa tene miario na ya Uhuru Kibaki matiageririo thino na ndiragererio wa mbere njuge gutire thirikari itari ya corona mathina mayo nicio icio iretwo challenges ni muheshimiwa Mutonya no uria ukuhandu mathina macio ri niguo kumataga uguikarania atia na Akenya makaria nawe uria ukumacokeria ri niguo kuramata kiuria giaku ki haha ndirataukirwo atia ndironire mundu murakaru turathiite kurora progress ya nyumba cia borithi cia Kilimani no undu ucio tiguo papasiri uratwarite mutongoria wa bururi na hau ni kindu kiramwambaga gikamucina na guku thiini umuthi ndina undu ndirenda kwira bururi na ndiramenya ukumira ha koguo ni kamwe kiaronire athie kuria kuhingura nyumba kana gukirora progress ya nyumba cia borithi Kilimani arona umuthi reke inde mucokerie koguo ndironire mundu wina marakara mundu ta mutongoria wa bururi uraria ta muteti handu ha kwaria ta baba wa bururi ahe bururi mwihoko arokire kuhe bururi guoya agona uria turaikara riu ndi mundu urathurete ni twori ndironire ningi thireti ingioka koguo mutongoria wa bururi ndanahe kirigirirwo atiriri ni nguikara na thayu makiria kana thayu wakwa ni guarantee ndanaima ta baba wa bururi kana kindu twitaga a symbol of unity ya bururi ndanauma uguo no nyende kumuririkania undu umwe we na Raila ni andu amwe aria matecire Kibaki muno makimenyaga ndari kinya na afia njega no ni mamuheire ihinda irito muno thutha wa niwamenya haria icungwa riaumire haria twendaga gucenjia gatiba rita ria mbere na hau niho twagikirietire yetagwo Pentagon hindi iyo ni aimireire hau koguo maundu macio mothe ri ni maikarire mundu wetagwo Kibaki ndieka ni urona mundu woka akora Uhuru ni athurwo na tondu athurwo ri ni gwagituika atiriri ni tucoke irebe-ini na twacoka ki irebe-ini na ni arega kumira ucoke uririkane o mundu uyu ri ni athie kwi hindi twari na in quote people's president na president wa bururi riu unginjira Uhuru ndatecirwo na kwari na president ungi wecoithitie in we no wiku ati muragiana nake you are the president gutire mundu muragiana nake in fact ucio wagiaga Uhuru ni murata waku na mukoragwo hamwe hatire na thina na niĩ ona ingitua kuga ri mundu uria wamenanirie Uhuru na andu ake ni mutongoria wa bururi wa ihinda riri na ahuthirire andu aitu gutumenithania ati Uhuru mwaka wa ucio rathirire wa githurano kuma 2021 na 2022 agikuyu matiendaga kumuigua no wari na strategy yo rimwe na ni njugaga atiriri wathi urihagirwo guku no ukorwo mathina mari uragerera ri ni tondu uria wekire aria mari kuo ni undu uria wamagire ri kigio giaku gakiongererwo ngathi no njugi atiriri andu ayo mundu uyu gwitwo mutongoria uyu witu gwitwo Ndagitari William Ruto ri thina wake ni uria aracoti maundu ni urerwo ni muingi uu no ukauga atiriri ndauga uu tariu andu maranegenaga ti ati ni kanitha wina thina gwakwo no kiina kiria kirahuthika ri gikurio kai kanitha uyu ri thiagwo nia in fact ono ngithie kuria kwa jeshi ni kuri chapel
no ikoragwo ndingĩakuona mbeca icio ciothe. Ona ũngĩthiĩ thĩinĩ wa university nĩ kũrĩ chapel thĩinĩ wa institution, tũkĩgio nĩ institution no ikorwo na chapel yayo, no 1.2 billion ũgacoka ũkaiga mwende kana mutiende, saitani ahotwo nĩ mwĩra wa Ngai mũrenda ndikarute, waiga SHA ndĩraruta wĩra kana SHI ndĩraruta wĩra, mwende ka mutiende, handũ ha uge atĩrĩrĩ nĩ tũrarora maũndũ maya. I expected my president yesterday, because he is our president, abe address atĩrĩrĩ ndĩ haha nĩ ũndũ kuheana pole nĩ ũndũ wa mĩoyo ĩrorire, ndĩ haha kũmũhe assurance ya indo iria irorire nĩ tũraruta wĩra ũũ no mũndũ ũraheana kĩrĩgĩrĩro. No rĩu watiga wa charge kĩrĩndĩ o rĩngĩ, kĩrĩndĩ charge na nĩ wagĩ charge rĩngĩ na ũndũ wa gũkĩra atĩrĩrĩ wona weka ũũ nĩ gũkũratha, wona weka ũũ nĩ gũkũratha. Na toguo raigua ngĩrĩkia gatonyere ta rĩu aya wakirie kugaga kũrĩa Quickmart ya Roysambu nĩ kũrutwo marutagwo. No nĩ wega tũkeyũragia atĩrĩrĩ andũ aya nĩo matuire kana nĩ mweke monire handũ mangĩruta mũtu tondũ nĩ tuirwo atui maima. Rĩu haha ha kũ differentiate kũratha kũgũrũ rĩ ndĩraratha mũtui kana ũrĩa wa take advantage maũndũ nĩ gũgĩtuirwo kana gũthire Kenjũrio akirikĩrio mĩario ya mũtongoria wa bũrũri ya mũthenya wa ira nĩ ĩrakinyĩrĩria expectation yaku bũrũri wĩ harĩa ũrĩ na president nĩ aria rĩrita rĩa mbere thutha wa andũ ndĩraigua nĩ 51 makuĩte rĩu na andũ nĩgetha ikonya orere kuma hau rĩ reke njuge atĩrĩrĩ mĩario ya bũrũri ya mũtongoria wa bũrũri rĩ ũguo ikamaroiga ĩraragio rĩu nĩ mũteti na ti mũtongoria. But let me diagnose problem njuge atĩrĩrĩ William Ruto thĩna ũrĩa akoretwo naguo mĩaka ĩyo ĩtatũ rĩu ĩthirĩte nĩ ĩtatũ ne comparison ya promises iria okite nacio na performance iria ara perform rĩu. Andũ arĩa mathuraga William Ruto toni ndiarĩ umwe wao na mwe marĩ nyũmba ĩno nina magweta marĩtwa no marĩ nyũmba ĩno. Andũ acio mangĩciria ũhoro wa Ruto ũrĩa wekaga campaign 2022 na Ruto ũrĩa menake rĩu ũcio mokire kũhũra gũkũ nĩ Ruto erĩ tofauti mũno. Ruto wa 2022 na ithuĩ nĩ twamuonaga wega tũkamuona wega biũ, arĩ mũndũ over promising any thirikari ya nĩ mũndũ ngira ngeciria atĩ Gatonyo korwo Ruto athondekire thirikari yake na ageka maũndũ ũrĩa ekaga augaga akameka tũngĩrĩ way far away from here. Just a simple thing ona ndĩgũtinda ngĩthiĩ maũndũ maingĩ wananyita mũndũ ũmũige handũ mweri mũgima mĩeri ĩrĩ ũmũhithĩte thirikari yaku we ucoke ũmũrekie, there can never be any other abuse ya watho teyo kunyita ciana you know I don't know ukamanyita ukamahithia thirikari-inĩ yaku gũkoragwo atĩ thirikari yaku nĩ ĩrĩ na rũhonge rũrĩho rũnyitaga andũ mĩgwate rũkĩmarekagia rũthimatũraga igoti-inĩ and that looks good. Thirikari yaku igakoragwo atĩrĩrĩ ĩna torture you know. Nĩ arauga atĩrĩ maũndũ maya mothe matiekĩkaga hingo ya Uhuru na hingo ya Mwai wa Kibaki atĩ gũtiakoragwo na maandamano hingo ya Sabasaba. Ona Gen Z ndĩarĩ kuo, as in Gen Z ndĩakiumĩrĩte ũrĩa ikiumĩrĩte thaa ici because they can identify issues kũringana na ũrĩa wamerĩire maũndũ mau mothe ma kidnapping. But nĩgetha ndĩkie point ĩyo reke njuge atĩrĩrĩ thĩna ũrĩa Ruto enaguo mũno kahinda-inĩ gaka nĩ atĩrĩrĩ maũndũ maya maroka first term yake nĩ kaũndũ gathiretenete piũ ukorwo ati ndegũthurwo rita rĩa kerĩ mutonya gweta rĩ na gĩkamarĩ Mwai wa Kibaki na Uhuru na nginya ona Moi term yake yagĩkire thutha wa mĩaka 24. Kibaki rĩ term ya mbere, Kibaki arĩ term-inĩ ya mbere mathĩna magĩũka kũmũrĩkĩrĩria no ũkĩririkana at the second term rĩu haha ũrĩ Mutonya kugaga harĩa aregeirwo biũ rĩ you know ona akarehe Musalia Mudavadi ageria kũingĩra into power rĩ nĩ athiĩte the two terms. Uhuru nĩ athire the two terms nginya mathĩna make mamũkĩra mũno in the second term. Harĩa Ruto arona very clearly nĩ atĩrĩrĩ this issue yahota kũmũgiria agĩe na second term almost very clearly na koguo
marakara maya mothe ena maria uramona mau areragwo nĩ Gachagua atigane na mũrĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo akĩona atĩrĩ he might be the first one a second term and it is very possible akorwo mũndũ wa mbere gũkorwo ndanathurwo president rita rĩa kerĩ hau nĩho marakara maramũkĩrĩra mũno and the solution is there akorwo nĩ ekwenda kwaria na andũ aya amete I mean, ona ndiyo no agita Gen Z, ndiyo ni agigita gukora ati kokugena dialogue ndiyo no agita but he has to go back to his own drawing board ashoke meciria-inĩ make ambirie kũdiagonize maũndũ maya mothe arore rũhonge rwa borithi na maũndũ marĩa mareka address icio ciothe nĩgetha gũkorwo mĩaka ĩno ĩtigarĩte agerie ona ũrĩa angĩgĩ-salvage tamu yake Mheshimiwa Ikonya. Yes. Mount Kenya maandamano nĩ ta makorwo wĩ mũrango wa thĩna. So what next? Kĩũria kĩnĩ tũreyũria oro rĩu na ndĩrenda gũkwĩra vengi ya NCBA nĩ vengi ĩrakorwo rĩu na njĩra ya mwanya. Vengi ĩno ya NCBA nĩ fully digital. Imagine no wĩke maũndũ mothe ũrenda gwĩka ũrĩ o harĩa ũrĩ mathaa marĩa ũkwenda. Akorwo wiguaga no wende kũhingũra akaunti thaa 4 cia ũtukũ vengi ya NCBA ĩrakwĩra yes ũguo nĩguo gwĩka ũkũhingũra akaunti yaku thaa 4 cia ũtukũ tondũ wĩna NCBA app maũndũ macio nĩ ũkũhota. No korwo nĩ wendaga gũikara ũkarora mũthitho waku ũrĩa wĩ bengi ũrĩa ũhana thaa 6 cia ũtukũ no wĩingĩrage akaunti-inĩ yaku ũkarora mbeca ciaku ũrĩa cihana ũkamenya ũrĩa gũikaire. Angĩkorwo wendaga kũrĩha bills ciaku rũcinĩ thaa 9 nĩgetha thaa 1 gĩkinya mũrigo nĩ ũrehirwo kũrĩha suppliers maũndũ macio mothe nĩ ũrahota kũmeka wĩna NCBA app. Download thĩinĩ wa Play Store mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thaa 3 na ndagĩka 33 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Kenera wega wa maguta ma Sawa Petroleum Jelly. Maya nĩ maguta mororo na nĩ mahakĩkaga na njĩra hũthũ ngothi-inĩ yaku makamĩtiga ĩrĩ smooth na soft. Mekĩrĩtwo cuba-inĩ njega ĩrĩa ĩna gĩkunĩko kĩega na matinyitanaga. Riganĩrwo nĩ ngothi nyũmagaru ũmũthĩ. Hũthĩra Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly like no other. Haya ketucokererie twi hariwe Mheshimiwa Ikonya. Thank you Gatonye. Wa mbere njĩre President William Samoei wa Ruto atiga kũrakara. Nyambe ndĩmũririkanie Kenyans marakarĩte nginya mĩhakuhĩ kũgũrũka thigari ũyũ ararakara. Maragũrũka ũkamona nginya magĩka maũndũ mangĩ absurd barabara. Ũkona mũndũ ahambĩte ngari ya borithi. Tikanonete kanyamũ ka trend. Mũndũ ngari igũrũ ya borithi. Oraga gĩcicio ngari igũrũ. That is hau nĩho Kenya makinyĩtio nĩ mathĩna. Matindĩkĩtwo nĩ maũndũ mareka maũndũ matatĩrĩ na ũndũ ũngĩ matigĩtie na matarĩ na guoya ũngĩ ũrĩa matindĩkĩtwo nĩ makinyĩria kuma tũrera-inĩ iria. Nĩ wanyita. Andũ matindĩkĩtwo nĩ maũndũ. Na kinya benjũria ciũria cigana ona ũngĩgũcokeria kĩũria kĩu gĩaku. Ndĩna kĩhakĩre na mũndũ ta ũndũ ndĩrenda tũyũrie. Kana nĩ kũrĩ MP ũkageria ũkagũtwĩra thutha wa dispensation ĩno gũthira ka 2017 ũkagũtwĩra atĩ ũrĩa akĩte bara kana akĩte mathukuru kana akĩte atĩa angĩkorwo andũ aitũ maroragwo mũrĩ okuo. Gũtirĩ ũndũ tuonete mũndũ ũthurĩtwo twaheire kura aimĩrĩte street-inĩ manyitanĩire na andũ arĩa marathiĩ kũgitĩra biacara ciao onake akiuga andũ akwa matikũhutio kana wako gũtikũ-organize goons. Tũtirĩ tuona MP magĩka ũguo. Koguo hingũra MP megũka kwanyu mateng'erete atĩ mũndũ mũthure tarũ ũketeng'ere ta kũta Ndumberi kũu kwĩna kĩhakĩre na mũro kana kau gakwĩrirwo wone andũ makĩrũrũngana kũu atĩ ti tondũ mwana nĩ oragirwo kana kĩ mwarĩ kwa kĩũragwo nĩ mwarĩ street-inĩ icio hingo ĩyo andũ mokĩte gũkorwo nĩ mwathiĩte kũma protect nĩ mwathiĩte kũmagitĩra nĩ mwarĩtie maũndũ mau bunge mwanatiganĩria maũndũ mangĩ bunge maũndũ marĩa mũreka bunge mũkarĩrĩria maũndũ muonaga me bata kũrĩ inyuĩ mũranyitanĩire mũracoka mũrathiĩ gũsupport nyamũ NGCDF mwĩnyuothe tũtirĩ tũramuona mũkĩnyitanĩra gũthiĩ kuga atĩ njũragano ici ti njega. President thĩna ũrĩa twĩ naguo mũnene atĩrĩrĩ President witũ ndarĩ arona kwĩna thĩna. Hingũre maũndũ ma mothe mararũrũnganwo we aimĩra gũtirĩ handũ arathiĩ kwa address thĩna. Ndarĩ araiga atĩrĩrĩ hĩ ciana ici ciraigona kana ciana ici ciĩna thĩna mũna kana nĩ ibatiĩ gũthikĩrĩrio. Aroka kuga ũhoro ũrĩa andũ mekũrathwo na ngũririkanie aiga andũ marathwo magũrũ ũririkane magũrũ mambĩtie kuma njohero gũcoka na thĩ. Ũmenye njohero ya mũndũrũme kana mũndũ mũraihu ta Gatonye no ĩkorwo ĩ mũtwe wa mwana.
koguo no miss maguru maku ana njoro yakwa nĩ mũtwe wa mũtonya wale mtu wa ndo ajita koguo you know when you talk of maguru umenyetere rĩu no miss orage mũndũ ũrĩa ũngĩ mũtwe that way no amũraga again mũndũ angĩrathwo nĩ ambagia ku bleed, so you never know bleeding time between harĩa arathĩrwo na harĩa kuona ũtangĩrwo kana ũrigitie no akorwo akuĩte no ngĩkĩrathwo na kwĩna nyambo nĩ wanyita na ũngĩrathwo gũcoka gũkorwo kwĩ nyambo ndũngĩkinya borithi, so basically araiga ũragai andũ kĩrĩa but let me say this problem ĩrĩa twĩnayo nene nĩ president ambĩaria rais kwĩna thĩna before twarĩtie ũhoro wa maũndũ marĩa mangĩ mothe amenye atĩ ciana ici hena ũndũ iraiga. There is a problem that needs to be solved. Na ndĩmũteithie na njĩra ĩrĩa maũndũ macovagwo. Njĩra mbere ya gũsolve maũndũ nĩ rĩrĩ, nĩ wambe wĩyũrie atĩrĩrĩ, tondũ we hingo ya thirikari ya Kibaki na ya mũndũ ũgwĩtwo Uhuru warĩ thĩna wao mandirire nawe atĩa yũkĩra kũmenya ũrĩa thĩna ndiragwo naguo wĩyũrie atĩrĩrĩ niĩ tondũ ndarĩ thĩna wa Uhuru mũnene na nĩ akiugaga ndarĩ thĩna wa Kibaki na nĩigaga nĩonanagia wega biũ mandirire nani atĩa umenye ũrĩa wandirirwo nawe is the same way you're supposed to be dealing with people. Ati thaa ici andũ maranyitwo ũgatwarwo igoti rĩa Antera. Rĩa Antera ATPU nĩ ĩradirwo na andũ mathiĩte kũrũrũngana nĩ ũndũ wa haki ciao ũgatwarwo igoti rĩa Antera. Hana Al-Shabab. Hana Al-Shabab. Ũgatwarwo igoti rĩa rĩtwaragwo Al-Shabab. Na hingo ĩrĩa mũndũ ta Raila ũcio mwĩrage thirikari-inĩ ehĩtithirie Uhuru ndamwarĩirie. Na ndatũmire mũndũ oro na ũmwe. That is how you deal with problems. Na nĩ angĩamoragire. Actually that was treason. No wanyita. Actually mũndũ ũrĩa wabatiĩ gũtwarwo igoti rĩa Antera rĩu ĩyo na ũngĩtũraga thĩinĩ nĩ Raila. But Ruto mũndũ ũgwĩtwo Uhuru for the interest of the nation agĩchoose kũ-ignore ũhoro ũcio. Tondũ hingo ĩrĩa kwĩna thĩna nĩguo ũtongoria wonekaga. In times of crisis nĩguo mũndũ amenyekaga atĩrĩrĩ kana nĩ mũtongoria. Rĩu kwĩna thĩna nĩguo tũngĩrona. And you see mathĩna maya mothe nĩwe wĩkiriĩtĩire. Wĩkiriĩtĩire na njĩra ĩrĩkũ? No werire ciana ici nĩ ũkamathondekera mawĩra milioni 4 mwaka. Ithe tuwe meha mawĩra mau. Ciana ici waciĩrĩte nginya ciagĩa ciana mahikania ona matikagiĩke atĩ nginya diaper nĩwe magũragĩra. Ciha. Ndibanyita. Andũ aya wamerĩte twatwĩrĩte atĩrĩrĩ atĩ thogora wa mũtũrĩre nĩ ũgũthiĩ thĩ wĩha nĩ ũthiĩte thĩ. Thogora wa mũtũrĩre andũ magiyĩtwo ũgĩtwĩra tũtika overtax wo. Rĩu thaa ici magoti nĩwe tũihũrĩirie magoti ũratũrenga about 47% ya mũcara ũrathiĩ magoti-inĩ. Maũndũ maya no weranĩire. Andũ marakũ-take against your own word na marakarĩtio nĩwe tondũ nĩ maũndũ we mwenyewe waigĩte na ũremetwo nĩ kũhingia. That is why people are so angry na against we. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Ruto the best that he can do to get a solution nĩ ambe etĩkĩre kwĩna thĩna. Etĩkĩra kwĩna thĩna arehe andũ on board maranĩrie. No guoya wakĩra mũnene tũgũigua wakiri akiuga nĩ tũkũmenya wega atĩrĩrĩ there are not ways about it is going to be a one term president. Kũringana harĩa maũndũ makinyĩte. Na handũ eyũrie atĩrĩrĩ ũhoro no ũgarũrũkike kana ona ingĩgĩtiga ũrĩa tindaga we mwenyewe akiuga atĩrĩrĩ aigaga to nginya mĩaka 10 no atigere ngaci na mĩaka 5. Legacy ĩyo nĩ ĩrĩkũ? Angĩra endeavor gwĩka wega, angĩra endeavor okũgeria tondũ andũ nĩ mathiaga magacenjia andũ manjigĩkwo wega. Nĩ wanyita? Andũ nĩ macenjagia meciria. No rĩu ũrenda andũ macenjie meciria o ũkĩmekaga ũũru. O ũkĩmarikagia irima-inĩ. Ndikana wanyita? No tũrenda kwa example njĩkwĩra atĩrĩrĩ ta rĩu ũguo twĩ haha nguo iria wĩkĩrĩte uge atĩrĩ nĩ kũgĩire heho mũno reke ndute cati. Kawaida ithe mũndũ tikuongerera ongagĩrĩra nguo twĩkĩre igoti na nyingĩ ĩyo heho nĩ injiha nyingĩ mũno reke ndute ona vest ĩno. Ici ũreka directly opposite ũrĩa batiĩ gũkorwo ũgĩka atĩa ũgĩka. Koguo nĩ ingĩgũtara na reke ngwĩre ũndũ ũmwe ũndũ ũngĩ thirikari ĩno ĩmenyete nĩ ũrĩa twaigaga haha last time na mĩario ĩrĩa yaririo nĩ Raila kĩario nĩ Raila ũcio niĩ ndinona Raila hau mĩario ĩyo no ya mũnene ũyũ nĩ mĩario ya kuonia andũ atĩrĩrĩ kũngĩgĩa na crisis no tũke tũcokanĩrĩre handũ hamwe tũgĩe na conclave tũthondeke thirikari ya gũcagũra thirikari ya mũngano ya gũcagũra bubu gũcagũra bubu tũgĩe na thirikari ya mũngano tondũ mũndũ nĩ aramenya nĩ arainũka akakĩmenya handũ ha gũkĩinũka tikaba njigĩte andũ twararanie itĩ twĩke maũndũ marĩa mangĩ mothe andũ maingĩra
na ucio niguo mutaratara urenda gukurumirwo miario ndingiteithia tondu tungigitikira he thina ri no niguo thina ni nyuo muretikira inyu kwena thina nituge president agitikira he thina agicoke uge ukaitwarie ri murere nita muroiga etikire he thina no ningiona etikire he thina problem ya president ya twina ke he hingo etikirite hingo ya mbere agency guthie demonstration he hingo etikiririe kwena thina agicaria youth yake maikara thina nao nitago ikara thina we mwenyewe niwaririkana handu harekererie agency moke mamuhe mathina mao abangiria yake makigana mucemanio sisi na makiarĩri mari yake wenyewe niwe webangĩire nĩwona ona ngawe kamĩtĩ yathondeketwo ngaya na youth 123 nĩ ũmĩnyonyo aya mũtonya na tũrĩ o hau vengi NCBA ndakwĩra nĩ vengi ĩrakũrũmbũiya na ĩgakũrũmbũiya na njĩra nene mũno tondũ rĩu maũndũ mothe macokete rĩu thimũ-inĩ yaku no hingũre account yaku no ũrĩhe bills ndurabatara kuma muciĩ nigetha wike maundu macio mothe ndũgũkũihũria maratathi maingĩ ndũgũkorwo ũkiuma muciĩ atĩ ũhinge wĩra ũkahingũre account o hau thimũ-inĩ yaku ũndũ ũkwendaga kuga nigetha tũrĩkie na kaũndũ kamwe ka mũthia ngwendaga kuga atĩrĩrĩ ndiramenya nĩkĩ kĩratũma hau na mũndũ ũthurĩtwo mĩaka mĩingĩ mũno kuma 1997 mũmbunge in fact William Ruto ndarĩ ate gĩthurano ndiramenya nĩkĩ akinyĩte handũ akahana tatete mwĩhoko tondu andu maturaga macenjagia meciria nĩ kwĩragwo Kamau mwerũ nĩ airaga kana Kamau mũirũ akerũha akagĩrĩra Moi kuma 1992 tũgĩũka kũrehe multiparty ti atĩ arĩ mwega mũno no Moi na njĩra ciake cia gĩsiasa rĩ athire agĩtũmana agĩtigĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Matiba na kũrĩa nja ni atumanirwo kuri andu na magaria kuiguithia Matiba thi ukiurugame ndugetikire gukorwo wi rungu rwa Gibaki na mundu gwitwo Matiba hindi ria acokire guku ona andu aria mamutungite na matumitwo ni thirikari ri Matiba akiuga onani ni ngurugama let the people decide githurano-ini kiu tondu wa decision iyo Moi oire ti aguthie kuhura andu ti aguthie kunyanyaca andu ya gĩsiasa ya ugi tondu undu ucio tu Moi akihota githurano kiu ona kana ahotire na kura nini mundu gwitwo Moi wa Kibaki atindikitwo ria wothe atindikitwo mwaka wa 2005 agathie referendum undu nginya William Ruto ona ndoi kuria kura iria ciramuhura na iria citaramuhura tondu ona ndakiri arathimwo ground Moi wa Kibaki atwaritwo referendum na gugoka na muungano umwe wari munene muno wetagwo wa Orange Movement githurano kiu akahotwo kiu kia referendum no uyu githurano gia 2007 Moi wa Kibaki nie cenjetie na ekegarura aga solidify block yake na ekamuteithia kuhota githurano kiu gia 2007 Uhuru Kenyatta ni ndakwira 2016 tutigetie mwaka umwe tuthie githurano gutire mundu wenda kuigwa mundu gwitwo Uhuru Kenyatta no ni athiria kionia andu ndina bata wa gucenjia akirehe reforms iria ciothe yarehire mwaka-ini ucio umwe in fact andu aria mari popular nio macokire kugwa githurano-ini kiu we mwenyewe ni aingirire William Ruto mwenyewe 2007-2008 gutire Mugikuyu wenda kumuona andu othe moi niwe watuhurithia kuria mwena wa Rift Valley no tugiuka mwaka wa 2013 githurano kiria giacokete Uhuru na Ruto nio matugiritio muno thiini wa bururi uyu na tugiuka 2022 to the last man gatonye ona president ageretie gutwira tutigamuthure andu othe aria mamuthuire 2008 hindi imwe 2022 nio mamuthurire nginya ndagika ya muico ni atige gukua ngoro ni ati andu netikire uguo kurerwo kwina thina ajie ku address issues iria ciho na ku address issues gatonye tiguka kuga ati ndekegire ng'ania iko address issues ni guikara thi na andu magakwira haha na haha ti hega makona ugitacukia makinya mako address issues aya reke tutivie na youth ti Kasmuel tondu gwiciria rika niona Kasmuel kage ithio na morano getagate kebaso morano kebaso ate riu ni uguo ni ate riu handshake ya riu ni uguo youth ni oka anyway tugiuka kurekereria Mheshimiwa Moses Kuria ni atigite wira ta mutari wa president andu amwe makoiga
uyu ni undu ungimuhithanie ni kwenda kuigua woni wa baratha. Ministry ya ugima wa mwiri ina campaign ya kuheana njanjo ya typhoid na ya githuku thiini wa kaunti ciothe 47 kuma tariki 5 nginya tariki 14 mweri wa mugwanja mwaka uyu. Ciana ciothe cia ukuru wa mieri 9 nginya miaka 14 ni ikaheo njanjo ya typhoid, nayo njanjo ya githuku ikaheo ciana cia kuma mieri 9 nginya miaka 5. Njanjo ni njagiriru, ni rutaga wira na iraheanwo hatari marihi thiini wa ceceni ciothe cia urigitani, macukuru-ini, thoko-ini na kundu kwa ihoero kuria gugukuhiriirie. Typhoid ni murimu ugwati utheremaga kugerera irio na mai mena giko. Ona thutha wa kuheo njanjo ya typhoid, thingata utheru wa mai na irio. Murimu wa githuku naguo ni utheremaga na ihenya ukarehe mogwati ona kana gikuo. Njanjo ni njira njega ya kurigiriria githuku. Rekei turigiririe ciana citu kumana na typhoid na githuku. Ndumiriri ino wareherwo ni Ministry ya ugima wa mwiri manyitanire na UNICEF na WHO. Haya, ke tuthi the ligituka kurekereria baratha na ndakwira maguta ma gukama ni mabata muno, kama na maguta maria magereru. Maguta maria magereru ni maguta metagwo sour milking cherry. Maya ni maguta soft na ni 100% natural. Waigua ni soft moko-ini maku ni kuga ni mororo nginya runyondo-ini rwa ng'ombe yaku. Ng'ombe rimwe ni ukagega keuka hĩndĩ ĩrĩa wahutia runyondo nĩ ũndũ wa ruo ng'ombe ĩyo ĩkarũga ĩgaikia mateke ĩgacoka ĩgaita iria. Ũkoigaga ng'ombe yaku nĩ yathũkire mũtwe, wamĩheire mahuti matarĩ mega, wamĩheire nyeki yarĩ na vangi, nĩ yarĩire ndabibi. Aca rĩngĩ nĩ maguta tu, koguo gũra maguta marĩa magĩrĩire, maguta maya ma sour milking cherry. Haya, reke twambĩrĩrie nawe Gĩkama. Designation ya Mheshimiwa Kuria. Kũrĩa andũ marona nĩ ndikoe. Wa mbere njuge atiriri, Mheshimiwa Moses Kuria ni ekanĩrĩire ngirimiti ya kĩama gĩake na thirikari ĩrĩa ĩrĩho ya Kenya Kwanza. Number 2, Mheshimiwa Moses Kuria ni participate wega mũno gutigĩrĩra Ndagĩtarĩ William Ruto ni acagũrwo. Nayo number 3 ni aratwĩrĩte ndangĩgĩetha thirikari o rĩrĩa akĩmĩona akĩmĩeherere. Tutirakimenya ni undu uriku uragikikire kuragituika Sauru ahota gutuika Sauru ahota gutuika Fauru. Gatonye maundu maingi no merwo, no maita maingi muti umenyekaga na matunda maguo. Na nitukwirorera Kuria nikioka gwika tondu ndireciria deliberately Kuria oka Mount Kenya. No niki ayira twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmũikia maitho ma gĩkĩro kĩa igũrũ, tũkĩmũiga ratiri-inĩ nĩguo tũtue kana nĩ gũka okĩte mũtũme, nĩ gwĩtũma kana okĩte arĩ ta njamba ya rũrĩrĩ. Nĩ ndĩraririkana nĩ etagwo njamba ya rũrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa etagwo, no rĩu njamba ĩyo ya rũrĩrĩ no tuonire arehe ũcamba ũrĩkũ nĩguo tuone kana nĩ tũkũmwĩta njamba ya rũrĩrĩ. Koguo mitugo kana uria gukorwo behave kuma riu niguo tukumenya uyu ni mutume kana ti mutume. No kiria ki meciria-ini ma aikari a gitaru giki kia Mount Kenya marona mundu utumitwo. Koguo to prove us right or wrong ni uria riaragia maundu maria ritetagira na niki ari koragwo acera oka gwika atia kirima-ini. Ni maundu mariku mau arehe kirima-ini. Hau ni he gutwira kana ni connected na Kenya Kwanza kana oka guteithia ruriri na njira ĩngĩ. Kejigo akiri kejigo tibana gatonye Moses Kuria na ni my friend ni ateti aria utamenyaga wega mukuroka na mukukirania atia nao na mukutindania atia na kurituka atia no mukire muri arata inyanya ni mutiganire waini ni mucokanĩrĩirwo ni ateti aria tangimenya exactly haria makoragwo uteti-ini. Okay, at any point in time no ingitua kumdiagonise wega Moses Kuria ri no njugi atiriri kuma riria aumire giti giki kia trade na hingo ni arutite wira mwega muno hau mena uria my friend haha
uhoro uria wa matura mathondekaga nyamu iria metagwo industrial parks ni arutite kawira kariho na kuma ria umire giti-ini kiu ahatuikire irrelevant ona giti giki kia gukorwo ari advisor kiario kiria kiragwo ati ni mutumia wateirwo agicoka riu akiandikwo wira ta house girl na uguo niguo akoretwo atoire na nä kä taramuhete visibility ona hanini nä kaå it was neither here nor there no uhoro wa gä ciaca rä no ndäciria atä rä rä ngwä ciria President Ruto ararora akona andå arä a ekärire thä-inä wa itä cia cabinet gå cokanä rä ria kä rä ma nä maremetwo nä wä ra å rä a maheire ageciria no eke å guo politically arute ere Moses Kuria yeherie nä getha rä u amå tå mä re kå rä a nja kugeria ku pacify rurire Moses Kuria hanage ta andu aria mari koragwo in between ni rona o thirikari thiini wake tondu ndarikorwo ahitanitie na president na no araria ta mundu wa umwe wa rurire ruria ruhanire na president kogo ngwiciria ruri yake ria aroka kuoya riu niyo ya gukoragwo hau gatagati hiho na gukigia debate ino iraerwo ya gucokaniriria andu iretwo muramita ki hari karitwa muramite nera conclave mucia ni urekora mwe wa conclaving in Mount Kenya most likely that is what he is likely to be doing the role he is likely to do but otherwise in terms of leadership ya keta advisor wa thirikari he was doing nothing in that gutiri undu tongiuga wa cenjia muno gutiri advisor araheaga Ruto inene case Ruto niwe wa advisoraga kwoguo Moses Kuria ni aigire siasa akonie kwenda kwamukirwo ni rurire ugo gikamaroiga oke guku aikarire giti kiria riu ni ongira replace Gachagua riu Gachagua ambite kuthia America na Moses Kuria ni wali ongira ruira andu atha isi akorwo areciria oka eguka korwo ni wa ha gatagati-ini ta toka gutuika bishop wa Mount Kenya ri ni ariganirwo ni that kind of a position okay mheshimiwa ikonya ndagika ta igire na nuthu ni gaturike na mheshimiwa Matonya thank you na ndetoirira nginyira ndeto itari njega no maundu mothe moka ni undu wega wa Ngai he my auntie wetagwo Janet Wangari ni sister my dad ni ahuruka thaisi pole tagwo Janet Wangari Njoroge no haria Kanunga andu ingi mamwenyira wa macaria ni akihurukio ni mwathani riu koguo gutindu tukuga maundu ni ma Ngai okay tume hau nduge undu gwitwo mundu gwitwo mutha witu muthuri reke ngwarie tondu ni njui ni uthikiriirie wi kameme-ini wi mubaratha maundu ni meri kora twika project ya thirikari that could be a possibility ukorwo uratumirwo nigetha uki divide gikuyu gitu kana andu aitu ndio ni advice ingikwira ni atiriri uthie wethe mundu wetagwo Gachagua umurie ni agutariria kwiri ati kirima uria gikorire kianyitanire na gutire mundu ngigicokia Misiri koguo naye wageria no ukuremwo that is free advice nakohe muthuri murata wakwa ungikorwo woka we genuine no gikorwo woka ni tondu we na interest cia ruri rwitu na nĩ nyonete ũgĩkorwo ũkĩmarũĩra mũno hingo ĩno indo citũ ikoretwo ikĩhutio nĩ goons nĩ ũkoretwo ũkĩra andũ aitũ mokire magĩtĩre indo ciao tondũ nĩo mahutĩtio mũno nĩ maũndũ maya makoretwo kuo angĩkorwo woka nĩ ũndũ wa interest ya rũrĩrĩ karibu na ũke ũnyitanĩre na ithuĩ nĩgetha tũrute wĩra ũyũ mwega tũhetwo nĩ Ngai wĩra mwamũre wa kũinũkia mũndũ ũgwĩtwo President William Samoei Ruto tondu wira uyu ni mwamure na kiria kiratuma igwe andu makirehe thina gatonye ta hingura maigua ati kanitha ni rakwo State House ni maundu maria marekwo ni thirikari ino against maundu maria ereigania gwika tondu kuga ni megwa kanitha kwina witangi wa thakame ona mandiko maiga in the book of 1 Chronicles 28:3 mundu gwitwo Daudi agiririo gwaka kanitha ni Ngai tondu moko make erirwo maihuire thakame ni gwakuite andu ingi muno na ari mundu wa bara ko ndu wa bara inicio ni gukorwo aitite thakame muno Ngai akimwira ndukanjakire kigongona no igongona ni nyingi tokorwo hihi ni kigongona kirakwo kigwitia thakame tungikimenya no okorwo ni kigongona kia Ngai gitiekagwo ni mundu ira thakame moko Moses Kuria tafadhali oka uteithia andu aitu oigite ndungiuma hindi ya magetha so itugo ndikenda ari gwatiriri kurathiria atia hingo ino ya magetha tondu niguo twirite araimire ni ndu waki koguo ongikorwo ni genuine guka andu ni mekumwamukira oko ti genuine amenye ni agutungana na marakara ma andu
uguo niguo ingimwira undu wa muthia ndimwire wa mwico piu ndimwire piu andu aitu haria makinyite oko ni kwenda kumateithia na kumakura language guku ni acenjirie riu twaragia with a lot of civility na njira njega tutekurumana twatigire kurumana tondu andu ni arakaru na matire handu hega tuka warie language nigukuonia uria mandikuonia maandiko maigana no njikuotanga language turore murora andu aitu tiakenu ni arakaru tondu kimwe kitumite giatumire wigue magigwikia nja na magikenerera nginya ukibutwo ni tumiario mweshima mutonya ndagika imwe tu 1 minute ni ora ndiko na miario mingi muno ya kwaria oro wa murato uyu wako gwetwo mutu ona gwari gukuria kurira actually ona no turekereria hau gwetwo Moses ni murata wakwa reke njokere uguo mundu gwetwo mweshima ikonya igangikorwo ni genuine andu ni makuona genuinity yake uma wake na ngoro yake ni mundu wikaine na ngoro ya kwenda ruriri agitwo njamba ya ruriri ndetitwo uguo na mahitia angikorwo ndari genuine andu ni makumuthoma na ihenya no toguo kwerwo riu andu matirakumwo mararirio kahora amenye language area aguka nayo akwe bangite kuratuika atiriri ahana broker riu koguo handu ha gutagwo maritwo mau mothe ri we prove right or wrong andu ni magwetereire ona ndetoire riu ndimwire uria kurerwo guku akimenye uria kurerwo kuratuika ati uri ndu wega kwira mundu na kurerwo kuratuika ati ni muonekage na kega ati gaho hakuruta wira ucio aso watuika nginya ni hetwo access ya kindu wigwitwo NIS ndakaheo ya honge ciothe cia borithi no ni njue nie mutha ni mundu korwo independent ndeto icio no cikoci cia baheni mutha witå we prove tugukinya hau thengio ino ni mitambo ya Kameme FM yuma bara theo reke tukinyie hau na tugagucokeria ngatho cia mwanya no ririkane vengia NCBA